0720 200 720 gaigwa ka ni ukirikitie kwarahuka wega mundu gwitwo etagwo atio yo etagwo Michael Jogu akifrigwa ranjira we so hitoria mundu gwitwo Dr. Paul Mwangi wa Gibico ehithiteko Good morning wakamanu kweru atia karibu sana na gweterera twetereire mbura tondu ni regeire iguru ni guka ngai ni guka ndukamake ndaucokeria ngatho ni gututwarithia wega ngai akurathime na gwikega mwana witu ni tukwendete karibu sana thank you twarahure patrolling Dr. James Murithi wa Kang'ara SSOGW na mutumia wake wa mbere no kumaririkania airetu aria athereruka Wanjiru na Wakarura ni maroka niguo na nigetha akimathomere gikunjwa manengererie mundu gwitwo wa Furaji okire na theuri wa injinia JMege na Beni Githu na mundu gwitwo ya papa ekuria Murungaru na Miru wa Murungaru ira wa Gaceri wa Arumagogo na oyu wa Timboro wa Githenya na wa Matunguru na Paulo Ngugi na Pastor Latifa mundu gwitwo Ndirangwa Famkona Maina muna marahuke na Msemo Ngijogo na Njorogo wa Kihuyo na Mugabithani na Njugu na Waleso na Mwalimu Njagoni na muthuri uria wetagwo Muthitene titwacai wa marigiti na Maina wa Maguru ni ndameta ne sawa matikiara huke othe na ungeithirie mundu gwitwo Jimmy Bate principal wa Shania High School na Hariki thegio muno wakamano asante haya we ni wirikitie kwarahuka giko ni wirikitie kwarahuka reke menye nigetha maundu magikorwo me sawa guku ni kwa Inoro ni muci wo tuginotana ndikienda gugutiganiria ja hello morning sir morning kiongozi uri okuo ni ndio kuo die na kauru we otari atia nyona ni ngura ni ndararia thayo thegio muno ntigukera hukajitagwo King'ero wa kuria King'ero ndakuona ndwajirie King'ero ni ukui ndukeke ndarahure avoro wa eka ithano tawara wa Gikoni tawara wa Saroni hari uguo Gitaru muturi wa Matunda uria kahutho wa Chapo athigo wa Bucere Kavete Gitonga wa Iratu haria Muthure na aruti wira othe athiongo buchari ndigicoka riganirwo ni Njeru wa Gatheti merema Njeru wa Gatheti atwago ha King'ero Junction good thegio muno ndukigena muthenya mwega fiu Speakuma King'ero asante haya when warahukite 0722 720 kana hari ha 0735 989 989 ni kwarahuka gikono warahukite njira kono urikitie kwarahuka reke menye hello kwaro atia yeni sawi tu ana seriku mara mwa kina gofu leo mtu mrata watu kutoka kama no hawe nje mtu togwita titwasha yagyo kena kitawata wari mwige wa Mwagina wa Matunguru Mwangi Jogo na mutu wita Mwangi Siku na wajeni wa Githiga Megana Ben na Ben ajoro waki boro na mutu tajo ni Kenya hali rogo wako hiyo ndamenya mwana mugo wa Bidani ina leo uko gwitu ese papa mukuru wa Mungu na bero wa Mungu rogo mwatorodi kuri yazibe ese na tutagethina ndiko na gwita wega onika makanika no idaka se manager wa thoko ri papa jamari mbaira tena matigio kire sio hivi asante sana thegio muno kama wakarati good thank you aya no turathie we ndio kana urikitie kwarahuka ndio kana warahukite ikono warahukite reke menye haria ha 0722 720 haria ha 0722 720 hello Guten Morgen kwero atia munene kwenda ubali hello na kuona wewe ikinya
ndimana hore ujara hore mundu gwitwo akamano ndamuigua hau mundu gwitwo igara kiria gimagogo mundu gwitwo ndani ari kuria gavana mundu uyu ungi ukwita Njoroge wa Kĩguũ mzee Mwangi Njogu Rucio watu na mundu gwitwo JM Menge mundu uyu ungi gwitwo Tito wa Cai na mundu uyu ungi gwitwo Anjini wa Gĩthĩga aikaria haria uriko haria gathanjĩ ndorori ndaragwa yothe na ngũira akiriganira matigitithie wega na marathimwo muno nĩ Jehova na nĩtũkwendete Njohi. Asante sana, thank you. Haya, tũrathiĩ wega biũ. Nĩngwĩtĩtie rwĩmbo rwa Paul Mwai nĩ mũndũ gwĩtwo Betty Mrich na ndinamũthakĩra rĩu nĩruo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Paul Mwai rwĩtagwo Wĩ Mũtheru, rwĩmbo rũrũ kabisa. Gayogeda Modo wa gotwaranaga nake Modo tare garari Yitagwa kotutwarane Wa mosaria Mogodada ya namanaro Mogoteithia thi Jokire odwe ogwatari Gayogeda Mudoge kuromerera taruthu Jokire haha Udwe homatigari Wĩ mũtheru Adonai Mũthamaki wa thamaki Wĩ mũtheru nowe tu wĩte Ngai wakwa rũciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu wa mũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko gũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko wetana ũgĩcaria mũndũ mwĩnyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina Wĩ mũtheru Ngai Wĩ mũtheru Adonai Mũthamaki wa thamaki Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru nowe tu wĩte Ngai wakwa nacio irĩma no ithame ciume cikaro ciacio mahiga namo no maharũrũke moime ngongo ciamo mathiĩ mĩkuri no kiugo gĩaku nĩ kĩama ũrĩa woiga ndwĩricũkagwo na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku ndĩriragĩria konoguo tari Odwe ogwatari Wĩ mũtheru Ngai Wĩ mũtheru Adonai Mũthamaki wa thamaki gũtirĩ Ngai tawe Wĩ mũtheru
ũngĩenda mũndũ gathiri ciaku cia igũrũ mũrata mwĩhokeku ndwa Johana wa Patmos wa mũcaria mũndũ gairĩko rĩa mweranĩra mũrata ũtarĩ ngarũkũ uhe ngoro ta ya Jefitha Jehova wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki wenda kũhanana nawe wĩ mũtheru gũtirĩ tawe wĩ mũtheru Jehova nowe tu Ngai wako niwe mũtheru Jehova wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki gũthera niwe wĩ mũtheru wĩ mũtheru nowe tu Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mũtheru nĩ rwa Reverend Paul Mwai, rwĩmbo rwega rĩu rwatũkinyĩria wega thaa ici arĩ thaa 9:40 na nĩ njũĩ nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũka. Hello. Hello. Yes, kwerwo atĩa wa Furaje? Karibu sana, urenda twarahũre u? Ndio sana, ndio kondokera. Ndio marahũre. Aikie kuo. Kenda hore twacĩrĩirwo marigiti. Tawar magogo. Yes, ya papa. Yes. O mĩthama kũrĩa Subukia. Maina wa magoro. Yes, ndore na mkarake hotoka bali. Ni kaba. Ona vashuka mama kũrĩa Subukia. Ekora ikitia. Zaza hore kire mkarake hotoka bali. Hawa zeni wa yedega. Abeni gindu. Nakanya watu bawa John Githa na Jay Menge. Mama ukele ukei hawa na wakamano. Asante sana. Thank you. Thank you. Okay. Aya, kuria kwa SMS ona kuona ndirona agi makenya ndikira kuu. Hena tarimudo ajira hihi. Good morning show. Hii nimekuona nitwarahukire wega. Mugiristi original wa thufukia rajertu hamwe muno guku thufukia kianda sana handu etagwo gathima mitambo-inĩ mũno ndamuona nake. Thank you. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Njega twajara wajoka kĩarutara gatanga. Karibu sana. Agũthikĩrĩria tũmũkĩarutara gatanga na mũtambo ikiria ndũ na cika na saa. Nĩngwenda kũrahũra nogu wa transport. Electa joka. Na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. John wa CX. Ate mũjaru wa CX, John wa CX. Na ndereba ciothe ciĩtĩkĩrĩte cia Murang'a County rĩ. Ona cio ciarahũka cithiĩ wĩra. Thank you. Na ũngĩkĩona ihinda rĩ. Thakĩre rwĩmbo rwa George Bush ndũgamĩte kĩhingo-inĩ. Aya, ndona ihinda nĩguo ngwĩka. Thank you. Haya, arahũra Dr. Felix Kiarie ndakuona kuma kũrĩa Gakui Kandara mitambo-inĩ aranjĩra maũndũ nĩ mega. Hena mũndũ gwĩtwo shohi kuhana atĩa. Ndahenio nĩ gatoro geithia my cousin Gakenia ũcio nĩ kanyingĩ wa 100. He mũndũ kwandĩkĩte shohi, there is nothing different with men, na ndo maana mwanamke anaanguka kwa mikono mbaya. Mwiro wa miguru thengio mũno mũthuri. Asante sana. Hello. Shohi. Kwerwo atĩa mũnene? Ukina karuma good Friday magaro cine. Ni de chonjo fio. Nema wakinya huko mushi munene wa Subukia kianda sana gathimo gasomenda jabadi tuditugwitwo Mugiristo original wa Subukia. Wara mundu gwitwo Gojiru wa generation fan cyakora mwana wa Nyeri Scooter.
Jambe gũtwo George Fashion nĩ ngũnjerũ kũrĩ Nyeri town stage ya Kĩanda ukena mũndũ gwĩtwo Den One First Lady Beauty Hub kũrĩ Nyeri town stage ya Kĩanda kĩ indo cia thaka Njoroge wa Kawangware mũndũ gwĩtwo Mwashimio Maino wa Magũrũ na mũndũ gwĩtwo Akamani wa Kere na mũndũ gwĩtwo Mwanginda Zaka wa Subuke na mũndũ gwĩtwo Nyambura Vision Tolidate Njoroge wa Street Valley othe arabu mũndũ gwĩtwo Cohi Kristo na kwenyihia thakio rwimbo mũndũ gwĩtwo Bahati Bukuku dunia haina humo rwimbo nĩ igũrũ kĩngenia mwana rwahutia handũ heho haya nĩ tũkũrora no njokie ngatho tindia wega asante mũthenya mwega thank you haya no tũrathiĩ namo mathaa marathiĩ mathiĩte ũgagĩthiĩ ũkĩnjĩra he mũndũ twetierwo Bahati Bukuku Bahati Bukuku dunia haina huruma niguo yes nĩ twetierwo nĩ ngũthakĩra mũthuri ũcio rwĩmbo rũrũ hello Bwana wangu mambo mzuri sana Eto Dama kuma Karatu karibu sana Dama Kora hore katufagi tawe Afradi Marimari Mkristo mdijira ndamu igwa Mama yangu wa Kamano Gitoa sahi Gitoa mugai nigumo yete Githenya Ajini wa Githiga Mwangida wa Githiri wa Ijinia Githina wa Mukudi Eri Githu Papa na le Andũ othe agĩtena Karatu atikare hau mĩtambo-inĩ asante karibu sana thank you aya tũgũthiĩ oro ũguo kahoro ririkane team Thereruka nĩ maraingĩra team Thereruka me area nĩgetha magũtwarithie hau hangĩ koguo weikara oro hau no kanyandĩkĩra SMS 22989 inayorarua moyo wangu na furasira
kupata. Dunia haina huruma, dunia haina uchungu, mimi na maisha yangu. Ninawapigia ndugu wa mume wangu, kalio msibu mume wangu, wote wananisusia. Nachukua vitabu vya benki, ATM wazisomi zote. Ninamuomba daktari, daktari naomba nisaidie, mume wangu wakipona, gharama zote tutalipa, na kama raha hajapona utachukua gari langu. Kwa kweli mama, ningeweza kukusaidia, lakini hizo gari haina avogi, kwa kawaida zinakula sana mafuta. Na watafuta marafiki wa mume wangu, ndo kwanza ninapofika hapo wanaanza kunipa masharti yanayorarua moyo wangu. Nikimtazama mume wangu ndio kwanza nakoroma, nikimtazama daktari hawezi hata kunitazama. Dunia haina huruma, dunia haina huruma. Mashemeji wamegoma kutoa misaada, maneno wanayoniambia. Samahani shemeji, ningeweza kukusaidia, lakini naenda kuangalia mpira Ulaya. Na watafuta mawifi kwa mara nyingine. Kwa kweli wifi, si unajua tungeweza kukusaidia, lakini wale wenzangu wote wacheza segele watakuja siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nimewaambia na siwezi kughairi kwa sababu wameshona sare. Niliamua kumuangukia daktari, hicho ndicho chanzo cha tatizo langu. Ndiyo siku niliyopata huyu mtoto, msiba wangu ukaongezeka. Dunia haina huruma, dunia haina uchungu, mimi na maisha yangu. Leo nataka kutengeneza na Mungu, nimechoka kudanganya moyo wangu, nataka kutengeneza na Mungu, lazima nitengeneze na Mungu. Nikimwambia mume wangu anaweza kuniua, ila moyo wangu unanishuhudia, ni lazima nimwambie, maana nataka kutengeneza na Mungu. Mimi lazima nitengeneze na Mungu, nimeamua nitengeneze na Mungu, nataka kutengeneza na Mungu. Mme wangu, ile siku ulipocharangwa mapanga, yule daktari aliyekuwa anakuuguza ndio mwenye huyu mtoto. Mume wangu alinitazama tu, akaondoka mbele yangu. Asubuhi na mapema nikaitwa kijijini, wakinisisitiza kwa hasira, uje na mtoto wako akiwa hai. Nilipo
lazima uawe, kwa sababu sisi hatumtambui mtoto haramu katika familia yetu. Nikamtazama mtoto wangu aliyesimamishwa mbele yangu, nikageuka pembeni yangu, nikamuona mume wangu ananitazama kwa hasira, asiweze kunihurumia. Huruma yangu iko wapi dunia? Faraja yangu iko wapi dunia? Kimbilio langu ni kimbilio wapi dunia? Dunia haina huruma, dunia haina fadhila, ulimwengu nisaidie. Oh yes, rwitagwo dunia haina huruma. Dunia haina huruma. Twakorwo twahoyo nĩ mũthuri wĩtagwo mũinjiristi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Subukia kĩanda sana. Nĩwe wakorwo wahoya rwĩmbo rũu. Rĩu rĩ na ndakĩigua nĩ rwĩmbo rwega ona ruo we karũgano kega, no rĩu kĩndũ kĩrĩ ho rĩ tĩ nyĩmbo cia Tanzania rwĩmbo rũrĩa runini ruthiĩte kahora mũno rukainwo atĩ na ndagĩka nini, record time nĩ ndagĩka kĩndũ 7, tondũ icio rĩu nĩcio tũngiuga nyĩmbo cia wastani. Rũrũ rwĩ ndagĩka 13. Aya rwakĩrĩ rwĩmbo ũrekĩra ũgakinya taũni ũgacoka imagine ndagĩka 13 nĩ kũrĩ rũngĩ, nĩ kũrĩ ingĩ ũngĩthiĩ ũgakora nĩ cia ndagĩka 20, rĩngĩ cia ndagĩka 13 na ndarecokera. Kĩndũ kĩmwe bũrũri ũcio ũrakuonia rĩ nĩ atĩ nĩ marĩ wetereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, marĩ wetereri mũnene mũno. Ira nĩ mararĩ na ithurano, ndiramenya nũũ ũgĩcagũrĩtwo, gũcia no ciragĩthiĩ na mbere na gũkorwo cigĩtarwo, tukione ni namna gani. Rĩu ndũkĩigua wĩ karibu sana. Thengiũ mũno Cohi, ngĩhoka wĩ mwega we. Niĩ ndĩchonjo ndiĩ na kaũru, nĩũmĩtie. Nĩtwĩũmie biũ ũmia hatirĩ atĩ ũhoro ũngĩ, ũkeyũmia very nice, ũkeyũmia proper, no ke Ngai agagĩtwĩka wega. Rĩu niĩ nĩ ndagũtigĩra gĩikaro gĩkĩ nĩgetha nawe ũgĩtindĩke hau hangĩ, nĩguo tũtigakĩonana rũciũ nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai, nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani. Ni nawe ũgĩtindĩke hau hangĩ wega, maũndũ makorwo me sawa sawa. Ĩtigwo thengiũ Cohi, kwendithĩria mũthenya wa kĩrathimo nĩguo nĩ nawe ũgĩtinde wega ũguo wanyendithĩria mũthenya wa kĩrathimo, onake Ngai agũkũmba kũmbe na irathimo ciake wega. Amen, amen, amen. Very nice. Niĩ ndaumĩra gũthikĩrĩria tinda wega, Ngai akwende na gwĩke wega. Have a good day. Tũtitora
kaika maundu no makagerera thutha-ini ona koro nitunyarirekire muno meciria makuno mega iguru ritu tutituraga muoyo tondu turiega tuturaga muoyo ni undu wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gugatuneana moko-ini maria moigereire kuninana wakirugama guthaithe ni uyuaga muno muno kurakaruka ndaguthaitha we Murungu tuiguire tha ungiona ari wega baba rugama rimwe tutituraga muoyo tondu turiega tuturaga muoyo ni undu wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gugatuneana moko-ini maria moigereire kuninana tutituraga muoyo tondu turiega tuturaga muoyo ni undu wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gugatuneana moko-ini maria moigereire kuninana. Thank you so much. Ane rwimbo rwega ruinitwo ni Sammy K. Ruinitwo ni mundu gwita Sammy Muhia. Kiroko kia umuthi tugagicokia ngatho tukera Ngai witu ni thengio ni undu wa gutuhe rucini rwega tukahota guthikiriria nyimbo ta ici njega cia kugoca Mwathani tukahota gukorwo tukiinira Ngai witu tukimwambararia tukimugoca tukihoya Mwathani aturekere mehia maitu maria twihitie tukimenyaga maria twihitie tutakumenya maria twikite makumurakaria na tugahoya rucini rwa umuthi Ngai uyu wa tha nyingi atuiguire tha atuike wa guturekera kiroko kia umuthi ni marimwe ni tumurakaragia rimwe ni tuthikagiriria maundu tutagia guthikiriria rimwe ni twirораgira maundu tutagia kwirorera tugathugunda maundu matakiri mega tugathugunda maundu matari mibango-ini ya Ngai tuhoe rucini rwa umuthi Ngai uyu wa tha nyingi atuike wa gutuiguira tha ciake iria cituiganaga o rucini tha ciake iria citweruhagiria kirathimo o rucini cituike cia gutukinyira na gutwarana na ithui nitwehariria muthikiriria witu kiroko kia umuthi nigetha tutwarane wega nitwehariria muthikiriria witu nigetha tunyitanire wega thiini wa tabarira itu ya thereruka ari tha 10 riu ina ndagika 3 ari tha 10 riu ina ndagika 3 kiroko kiega umuthi na karibuni sana rucini rwega haria hothe ungikorwo uri Bwana asifiwe Mwathani agocwo ritwa ria Ngai rironeneha reke twambararia ritwa riake reke twirigirire muno makiria gutaukwo ni ciugo ciake gutaukwo ni ciugo iria aritie thiini wa kirikaniro reke ciugo ici citutongorie reke ciugo ici cituhe hinya reke ciugo ici cituike kiria turaririria muno guikara hakuhi na ithui thiini wa ritwa riake karibuni sana umuthi 22nd mweri uyu wa 10 mwaka wa 2025 ni rucini rwega ngetwo Wanjiru wa Fausto na karibu sana mathaa maya meri thereruka Wednesday. Oh yes, nigatho munamakithicirwo. Good morning muthikiriria wa Inoro hari hothe ukiri thiini jana wa bururi witu wa Kenya muthenya ungi mwega Kristo wa Ngai aturokeria muthenya ungi wa kumucokeria ngatho ni tondu wa mawiko make maingi na manene titheru ni atuikite mutumenyereri titheru ni atuikite Ngai uria muthemba mwega ni wo tumaga tugathie na tugagicoka ha tukonana agatuma tugathi na ngari thondeketwo na moko ma andu agatumenyerera mitino ya barabara agatumenyerera maundu maria moru mathugundagwo ni andu uria oru hindi tutekumenya maundu macio mothe ekaga ni tondu ni atwendete ekaga ni tondu ni ari bata na muoyo witu na ekaga ni tondu riri ararikia na ithui karibu sana thiini wa mathaa maya meri twambararie Ngai mathaa maya meri tugoce Ngai mathaa maya meri tumuhoe amu Ngai witu ni aiguaga na agacokia mahoya undu uria tungihoya muno makiria ni atitikira gutwarana hamwe na ithu maundu-ini maitu mari mothe rucini rwa muthenya wa umuthi murikire makinya maitu makirima maria mangi mothe etikire gutwitika twamukaira ni tondu ni aiguaga na agacokia mahoya karibu sana ni njitagwo Wakarura wa Nyutu.
Asante. Karibu sana Liz Gushu. Rwimbo rwega agu na agu. Yeah.
Thank you, Liz Gushuru Shinirwa Umuthi, rwimbo rwega agu na agu. Nima kiroko kia umuthi ritwa riaku rirogocwo. Nima nyimbo ciana ino ngano ciana ganwo ona twanakorwo tukiaririo muno uhoro wigie Ngai uyu watwarahura rucini rwa umuthi no unene wake ukirite uria ithuĩ tungihota kugana unene wake na utheru wake ukirite uria ithuĩ tungihota gukorwo tukigana rucini rwa umuthi. Nikio muini agukiuga ndungiiganira thiini wa rwimbo ruru uria tutungika kiroko kia umuthi ni kwinyihia mbere yake na kwenda muno makiria kumwitigagira mahinda mari mothe gukenaga aturi thiini wa mathani make na tukirumirira mathani make tugatuika andu a kwinyerekagia mbere yake tugatuika andu a kwambararagia ritwa riake na gukorwo tukimenya tiga niwe haria turi tiho tungire tiga niwe ona kwarahuka twarahuka muthenya wa umuthi tutingiarahuka tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa muthikiriria uria uratuthikiriria kiroko kia umuthi muthikiriria uria wetereire Ngai tugakwira ndukanoge tugakumiriria ndugakue ngoro ndugetikire ona hanini kuinaina kana kuinainio ni migambo iria yumaga kuma kuri uria muru kuma kuri uria mucukani uria watumanire Ayubu nigetha agerie gucenjia witikio wake no mundu gwitwo Ayubu ni amenyaga Ngai uria aratungatira ona ithuĩ rucini rwa umuthi tutikureka maundu ma guku thi matume tuigue tatukunyihanyihirwo ni witikio witu ni undu wa maria turagerera tondu ni turamenya uria wina ithuĩ uria wi mwena witu uria uratwira ati nioi haria turi na ni atui makiria ya uria tuiui nioi ikinya riria tugukinyukia ndagika iwe ngi hau kabere ni aramenya makinya maria tugukinyukia muthenya wa rucio ni aramenya makinya maitu haria magakorwo mari muthenya wa ucio ungi rucini rwa umuthi uyu niwe tukwihoka na uyu niwe tuguthii na mbere na gweterera na witikio witu ndukunyihanyiha witikio witu no tugwitikira uthie na mbere na gututerefa wega thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Ni thaa 10 riu ina ndagika 12. Oh yes, na negatho muno makiria cirio ciugo thaka muno makiria tuguthina mbere na guterevwo ni witikio na gwitikia ati Ngai witu ukorwo hamwe na ithuĩ makirima maria mangi mothe gwitikia ati ari no mubango mwega iguru ria muturire witu agikorwo hari mandiko nyendaga kwiyariria o rucini gwakia ni mandiko maria makoragwo thiini wa Jeremiah 29 na muhari wa 11 ati ni njui meciria maria ndina mo iguru riaku ni meciria ma wega na ti mauru na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ithuĩ tuokira rucini rwa muthenya wa umuthi ithuĩ Ngai aturingaringa na tunengereria mihumo yake tondu ni twagiriire muno makiria tondu turi ithuĩ ni mbeca twina cio nyingi muno makiria gukira andu aria hihi magikomete kana hihi aria megukoma muthenya wa umuthi no ni tondu ati Ngai wiki nowe wina mibango iria mirungiriru iguru ritu na agagithina mbere na gutura ti mibango ya uru ni mibango ya ati maundu maitu ni makagirira thutha-ini na hindi iyo ni tukamwita na tumuhoe na akini agatuthikiriria rucini ruru rwega ndugitikia ati ena mubango murungiriru iguru riaku rucini ruru rwega ndugitikia ati maundu maku ma hau thutha-ini ni makagirira turutaga wira na kiociru ni tondu wa rucio rwitu na ruo rucio rwitu ni ruo Ngai aratura atiriri ati ni gukora maundu manyu mana hau thutha-ini mana hau uguo ni magakorwo makiagirira na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi tutigwetigira tuguthi na kiugo giki tukumenya ati Ngai naratwiciria wega ni tubangira maundu mega na ni agatuhe muturire mwega makiria ma uria twanona ndiu kana hihi we ugikora ni wonete ni ugakorwo wi haha na uguo niguo Ngai witu ekaga na ndu hika na miaka 5 iroka ugakorwo wi kana ugakorwo wi handu hangi Ngai agutwarite hanene hari ugakinya uge na tithero haha ndionete ni tondu Ngai witu athia gutuika athia na mbere na gutuika wega akiragiriria gutuika wega na koguo rucini ruru rwega ukira arahuka menya ati ena mubango mwega iguru riaku no gukorwo ti kwega muthenya wa umuthi no ukoni urarira no ukoni uracakaya no ni umuthi rucio ri tiguo Ngai witu abangite. Amen, amen, amen. Na turauga ithuĩ turi ahotani na ni tukuhotana ni undu wa Ngai uyu muturire urabatara Ngai uyu muturire urabatara mundu kugitirwo ni mwathani tondu Ngai agikurekia
gutiri kinya ungikinyukia turerwo tukiumagara tukaumagaraga tuigite Ngai mbere tugika maundu mothe put God first ikira reke Ngai akorwo ari we ndereba wa muturire waku na kwenda mkuhoyaga muno kuiguaga mugambo wake mbere ya twikite undu kana mbere yo twite itua mbere yo twite matua maku mbere ona ithu twite matua maitu mbere ya ginya waritie reke twirigagirire muno kuigaga Ngai mbere nigetha tukaiguaga kuma kuri we na gutire hindi tungituika akugwa gutire hindi tungituika gukorwo tugitanio na aria tugaga aria marakaragia Ngai ni undu wa ciiko citari nginyaniru komire wina ndagika 15 ni wega tungira muthikiriria witu mathaa makiria tumwire uhoro wigie ndumiriri yake uria ingigitukinyira ndumiriri yaku muthikiriria nguhi ndumiriri ya ngeithi ndumiriri ya ngeithi cia rucine ndumiriri ya kwendithiria murata ucio waku ihinda riega kiroko kiega kumwendithiria Wednesday ya kirathimo reke ndumiriri no itukinyire kama kawaida kuria gwa 22989 kautukwira ni SMS ugikia SMS ni tututai soma ugituikiria ndumiriri yaku nguhi ningi kuria kwa WhatsApp na kwa 0722200720 tutasoma na kugura muna wa Facebook ni Inoro FM ona watu adikira mwena ucio no tuko tukiona ndumiriri yaku wathi kuria mwena wa TikTok Inoro FM YouTube Inoro FM. Asante sana, thank you so much kura mitandaoni niguthie na mbere na gutuiga kindu gigwitwo company tukamenya atiriri tutiraigwa kiugo turi aiki asha kiugo gitira turathima turi aiki apana nituramenya hena muthikiririo ginake urarathimwo ni undu wa kiugo reke twabe tumenyithio mathaa nitugucokereria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Mushie watu ginotana Inoro mugene mutare Dereruka Gayogeda Modo wa gotwaranaga nake Modo tare garari Itagwa kotutwarane Wa mosaria Mogodada ya namanaro Mogoteithia thi Jokire odwe ogwatari Gayogeda Mudoge kuromerera taruthu Jokire haha Odwe homatigari Wimotheru Adonai Muthamaki wa thamaki Wimotheru Nowe tu Lwitengai wakoa Ruciaro ineroro Wacaria mundu gikuhe indo ciothe Mundure witikio Udwe ta Ifurahimu Wa mumatha Mundu tangihaka uthingu giko Gukinyira nginyo ciaku Udwe ta Enoko Wetana ugicaria Mundu mwenyihia gituma Ngai Ota Musa Kihinga kia ngoro eno sina Yesine Wimotheru Ngai Wimotheru Adonai
Muthamaki wa thamaki we mutheru wenda kuhanana we mutheru Jehova no wetu witengai wako tugukorwo tugithikiriria gicunji gia keri kia rwimbo ruru wi mutheru ruinitwo ni Reverend Paul Mwai. No ni wega umuthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday tukoragwo na ihinda ria gukuhe thiku igiri hari mweri muthikiririe witu kahota gukorwo kinyitana na ithwe thiini wa mahoya ugoko nawe ugatutereba mahoya-ini na kiroko kiega tugacokeria Ngai ngatho to ni atuhete ihinda riri na ni atuhete mweke uyu na muthenya wa umuthi tuguthie kuria gwitagwo Kinangofu tunyitanire na umwe witu koretwo agituthikiriria kwa ihinda na koretwo akionania wendo hari ceceni ya Inoro FM. Na tugacitia Ngai muno makiria andu aria mendete Inoro na matwendete ri Ngai niwe maheaga wendo ucio niguo na makirima maundu maria mangi mothe mundu wothe angikora akigerera ni ati ni njugaga anytime any day Ngai no acenjie maundu niguo amen uti mundu mwathaga kuria kurathima na kuria taku apana niwe wiyathaga. Thank you muno, karibu sana. Good morning. Good morning. No ageithika rucini ndageithika muno mwathani agocwo mwathani akumio muno. Karibu sana guku Inoro. Wega muno geithia wa Karura kwero atia kwega muno makiria ani mwathani agocwo. Ameni ani jeta dada ni wa Mikungi guku ti Kinangofu ani twarahuka thayo. Amen. Karibu Dedan. Thank you muno. Ni wagitugeithia ni twakena. Thank you. Na ni twakena tondu network ya gwaku ni njega. Ito ni njega no ituri okure irima-ini. Na muthikiriria witu mugeithie hari uria ukuwi na hari uria mugeni twi nake. Wenda kugeithia muthikiriria wothe uthikiririe Inoro rucini rwa umuthi ndimwire njitagwo Dedan na kuitu ni Mikungi guku Kinangofu na ni wega ni undu wa kanya kau ndariki kuona njoke ngeithie mutungatiri ugwitwo Everendi wa Mwea ucio no wa GOA Karema na ashirika othe aria macirikaga tucirikaga nao na Ngai amarathime. Na ngwenda guthoma kiugo kinini kiria gikumiriria muthikiririe itanahoya kimwe gi Thaburi 1:23 muhari wa mbere kirauga atiriri we niwe ndirĩire maitho owe wĩikaire kũu igũrũ. Njoke thome 21 Thaburi 1:21 muhari wa kanana na yarauga atiriri ukiumagara uthie na ugicoka mucii Jehova no ari kumenyagirira kuma riu nginya tene na tene. Mwathani arogocwo. Mandiko mau ndirenda kumiriria mundu wothe warahuka umuthi tondu ni njui witu ni agitwarahura na ati uria wikarire kuria iguru no nginya tumutirire maitho maitu riria riothe atwarahura na reke njuge mundu wikarire handu iguru ni onaga kundu guothe. Uguo Jehova kuu aikarite matu-ini ni aratuona rucini ruru rwa umuthi ati na ni arona mabataro maku riria riothe ukumagara na kiugo kiu kingi kiuga atiriri riria riothe ukumagara we ugithie na ugicoka na muciiri Jehova no ari kugitagira na ti kuma riu ni kuma riu nginya tene na tene. Mwathani arogocwo. Uguo muthikiriri wakwa ndirenda kumwira atiriri Ngai uria watui ona tutanaciarwo ri aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki kũrĩa igũrũ agĩthamaka na arathamakĩra mĩtũrĩre itũ. Uguo kiumagara bata nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ndaumagara ndathi gwetha Mwathani nĩ ndaumagara ndathi harĩa ndathiĩ ndahoya ũtwarane naniĩ. Uguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũkiumagara tera Jehova atĩrĩrĩ tondũ nĩ kiugo gĩake kiugĩte na maandĩko make marĩa mothe maandĩke nĩ mahingaga atĩ waugire tũkiumagara mũciĩ twauma mũciĩ tũkiumagara nĩ ũkaumagarania hamwe na ithuĩ na ti rĩu nginya tene na tene ũgũtũũra Mwathani ũtũgitĩire. Uguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ na ũrĩa wothe ũranjigua na ũrĩa harĩa arĩ atĩ Mwathani nĩ egũtwarana nake. Mwathani nĩ egũtwarana nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkiumagara Mwathani mwĩhoke ũgĩthi kũrĩa guothe ũgũthi wĩhoke Mwathani tondũ harĩa ikaire nĩ arakuona harĩa ikaire ena hinya wothe wa gũkũrorwo agĩkũrora
uguo rucine rwa umuthi wathie thibitari wathi kukuria guothe wathi ciana iria ireka kigeranio mwathani ni arakurora rucine ruru rwa umuthi na ngwenda tuhoe nigetha Ngai witu ahote gutwarana na ithuĩ Ngai witu ahote gutwika maundu mega no ni ndakwira atiriri rucine rwa umuthi ukiumagara umite mucii Ngai ni arakurora na Ngai ni ari hinya rekei tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki kũrĩa igũrũ mũthamaki mwega na nigetha ũtũthamakĩre Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũthamaki mwega na nĩ ũndũ wa gũtwarahũra Jehova Ngai ningĩ na gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ na gũtũhe mĩhũmũ ĩngĩ mwathani na gũtuonia mũthenya ũyũ tũtarĩ twawona nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai ũratwĩra atĩrĩrĩ mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ikwahota gũkorwo kwĩ mũndũ ũkũragwo nĩ hinya akarigwo nako kana he mũndũ ũramũrũmbũiya no rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndamũrathĩra ndamwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ kũringana na hinya ũrĩa ũhete Jehova Ngai atĩ mwathani makiumagara na magĩthiĩ mwathani Jehova Ngai nĩ ũkumagarania hamwe nao ũguo mũndũ ũrĩa ũkumagaraga atarĩ kũrĩa arathiĩ gwetha wĩra mwathani Jehova Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũheanaga na nĩ ũkumagarania hamwe nake mwathani na nĩ tũĩ kũrĩa guothe wagĩthiaga wekaga maũndũ mega mwathani ĩka acirika yothe mũthamaki mwega maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ yao Jehova Ngai naguo wega waku ndũkanareke mwathani ũmage gũtwarana nao Ngai wa matu-inĩ ndamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai hihi kwĩ mũndũ ũcũranagia kũrigagwo nĩ nakũ kana nĩ nakũ mwathani no kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ Jehova Ngai atĩ nĩ ũkaumagarania hamwe na ithuĩ Jehova mũthamaki wa matu-inĩ mwĩke maũndũ mega mũthamaki mwega Jehova Ngai tũrĩ oho ciana citũ no iragĩka kĩgeranio mwathani cia form 4 na iria ingĩ mũthamaki ũrĩtha hoya Jehova Ngai wa matu-inĩ we ũririkanagia andũ mwathani ũromaririkani mwathani we ũmenyagĩrĩra andũ Jehova Ngai nawe ũheaga ciana ũgima wa mwĩrĩ mwathani Jehova Ngai ũrocigitĩra mahinda ma ireka kĩgeranio mwathani tũtingĩriganĩrwo no bũrũri witũ Jehova Ngai ũyũ watũheire mũthamaki wa matu-inĩ mĩena yothe ya bũrũri ũyũ yumaga rũhuho Jehova Ngai twahoya thakame yaku na bendera yaku ya matu-inĩ mwathani ĩrothi na mbere na gũthamaka Jehova Ngai ona gũtũmenyagĩrĩra na gũtũgitagĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona atongoria aitũ tũtingĩriganĩrwo nĩo mũthamaki mwega ũromeka maũndũ mega Jehova Ngai ũrothi na mbere na kũmamenyerera Jehova Ngai naguo wega waku ũthi na mbere na kũmaingĩhĩra mwathani na matũtongoria kũringana na wendi waku Ngai Jehova Ngai twamatiga moko-inĩ maku mwathani tũkĩmenya atĩ arĩa wanetongoreria mũthamaki mwega rĩ bũrũri ũrĩa ũroraga mũthamaki mwega rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũthũkanaga mũthamaki wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho na twagĩgũtĩĩa mwathani ũrĩa andũ marĩ mĩciĩ-inĩ mwathani Ngai wa matu-inĩ na maganyitana mũthuri na mũtumia na nĩgetha make mĩciĩ mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndamahoera atĩrĩrĩ Ngai wega waku mũthamaki mwega ũrĩa ũnyitithanagia andũ Ngai ũrothi na mbere na gũthiĩ kũmanyitithani mwathani o gatagatĩ nginya ga ciana ciao mwathani ona arĩa mwathani marahoera ciana ciao mũthamaki wa matu-inĩ Jehova Ngai ũrothi na kũmeka wega Jehova Ngai kũrĩ marenda mawĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tondũ wauga tũkiumagara nĩ ũkaumagarani hamwe na ithuĩ Jehova Ngai marathime na mawĩra Jehova Ngai kũrĩ arwaru mũthamaki mwega ona me mawondi mwathani ona arĩa angĩ marathiĩ thibitarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona arĩa angĩ maragirĩka mũthamaki mwega twamahoera kũhetũkĩra mĩtũnda yaku Jesu Kristo ĩrĩa ũrirwo mwathani mũthamaki mwega na nĩgetha ithuĩ tũhonage Jehova Ngai ũromarathima no meke wega Ngai matitũrũkĩrie ũhonio waku mwathani tondũ ũratwĩrire atĩrĩrĩ Ngai tũngĩgagwĩtana tũgũkaĩre mũthamaki mwega rĩ nĩ woka na nĩ ũgatũigua na nĩ ũgatũhingĩria Jehova Ngai maririkane mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani ona tũtiriganagĩrwo nĩ thigari citũ tũtingĩriganĩrwo nĩ arimũ aitũ mũthamaki mwega ona mandagĩtarĩ maitũ tondũ nĩwo mahete ũgĩ Ngai mũthamaki mwega ithuĩ tũgũkwĩhoka na tũkwĩrĩgĩrĩre Ngai wauga atĩ tũkiumagara mwathani rĩ na tondũ wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki no ũrathamaka rĩ Jehova Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkiumagara mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ tũraumagara nawe rĩ Jehova Ngai tũgitĩre mwathani kũrĩ me ngari-inĩ mũthamaki mwega thaa ici Ngai ona kũrĩ mareharĩria mwathani gũthiĩ mũthamaki mwega twakiuga atĩrĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ bendera yaku Jehova Ngai ĩrothi na mbere na gũthamaka bara-inĩ citũ mwathani Jehova Ngai ũtũgitĩre mũthamaki mwega nĩ tondũ waumagara na ithuĩ wauga atĩrĩrĩ tũriumagaraga wega na tũgacoka
tugicoka mĩciĩ itũ twĩna thayũ. Nikĩo twakuhoya Jehova Ngai ũtũgitĩre mũndũ wothe ũgũthi magũrũ, ona angĩ nĩmegũthi na nduthi, ona angĩ mathi na ngari Mwathani, ona ũrĩa wothe mũndũ ariumagara Mwathani, umagarania hamwe nake na ũmũgitĩre, nĩ tondũ twacoka mĩciĩ itũ twĩna thayũ Mwathani, na nĩtũĩ nĩtũgũcoka nĩ ũndũ wa hinya waku Jehova Ngai, no tũrĩgoca rĩtwa rĩaku na tũrĩkumie Mwathani. Kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩhoya Jehova Ngai, na tondũ nĩ ũtũĩ na nĩũĩ mabataro maitũ Ngai, kĩrĩa tũngĩkũrio marĩa tũkũhoete na marĩa tũtarĩ twakũhoya Ngai ũrotũhingĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona ndahoya redio na Inoro mũthamaki mwega, ĩno ĩheaga andũ kanya Mwathani magatongera kũu Mwathani, ona angĩ Mwathani makaigua kiugo gĩaku magatũũra marĩ arathime. Jehova Ngai, ndahoya mĩthingi yayo Mwathani ũrotũũra ũmĩmenyereire Mwathani. Kwĩna atangathi me kũu Jehova Ngai, arĩa megũka na arĩa mauma kuo mũthamaki mwega, ona Shirona wa Karura na arĩa angĩ marĩũka ya Jeff na Nyoki Mwathani, ona wa Karĩndĩ na acio angĩ mũthamaki mwega, ũromamenyagĩrĩra mahinda mothe Ngai. Reke Mwathani, tondũ manaria kiugo rĩngĩ gĩgatũteithia Ngai, ũtũũre ũmarathimĩte no mekaga wega, narĩo rĩtwa rĩaku no rĩgũtũũra rĩgocagwo Mwathani. Rathima atumia arĩa me bũrũri ũyũ Mwathani, na ũiguaga mahoya mao Ngai. Rathima athuri me bũrũri ũyũ mũthamaki mwega, Jehova Ngai, na ũkamathikagĩrĩri Mwathani, nĩ tondũ ithuothe twĩ ciana ciaku Mwathani. O ũndũ wothe mũndũ ahoete rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũiguaga Mwathani na ũkahingia-rĩ, Jehova ũramahingĩria mũthamaki mwega. Arabu kũrĩa guothe wathiaga wekaga maũndũ mega, maũndũ maku mothe makoretwo me mega, na nĩkĩo tũgũcokagĩria ngatho. Twahoya atĩrĩrĩ mũthamaki mwega, kuma rĩrĩa warĩ kĩambĩrĩria nginya gĩtagatĩ na nginya rĩu Mwathani, na rĩrĩa rĩothe ũgũtũũra tene na tene, kuma hĩndĩ ya maithe maitũ ndũrĩ wagarũrũka Jehova Ngai. Ona rĩu Mwathani, thiĩ na mbere ũtũnyitĩrĩire Baba, narĩo rĩtwa rĩaku no rĩgũtũũra rĩkumagio. Twagĩtiganĩri moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmenyete atĩ tũkiumagara na tũgĩcoka mĩciĩ itũ Mwathani ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na kĩrĩa mũndũ atarĩ mũthamaki mwega tuĩka wa kũmũhe, nĩ tondũ nĩ ũheanaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Twakena ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho, na nĩ njũĩ Ngai witũ no agũgĩkĩra andũ ake maũndũ mega. Nĩ ma ndarĩ atũtiganĩria, ndarĩ atũtiganĩri, na ndoĩ kũhotwo nĩ kuuga atĩa. Ĩni andũ maumagare mehokete Ngai, nĩ ma na maumagare makĩmenyaga Ngai arĩ nao. Ngai enao, kiugo kĩauga atĩ tũkiumagara na tũgĩcoka mĩciĩ itũ hamwe na ithuĩ. Ũguo ũcio wathiĩ gwetha-rĩ, Ngai ndakĩmũrathime. Ameni, na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Dedan na ndakena, na nĩ mũtũkenagia na wa Karura tondũ nĩ mũgĩtũheaga kiugo kĩega na gũtũũmĩrĩria. Thengio mũno ũkĩgeithania kũrĩa Kĩnangobu. Ngũgeithania, na no ngeithie Theuri wa injinia. Mũgeithie. Na gĩtaro wa Mũngai arumago wa Kamano na macambĩki mothe nginya wa Nyoike makanika na acio othe arĩa magĩtũthikĩrĩirie na ya papa-rĩ. Na waithaka cia mani matikiarahũke, na nĩ tũkĩmendete. Asante sana. Na no ndagĩkena nĩ kamweke kau. Na ithuĩ nĩ twakena, mũikari wa Kĩnangobu, geithĩka mũno mũno rũcinĩ. Thengio. Inoro FM, shesheni yaku we. Nacio irĩma no ithame ciume cikaro ciacio, mahiga namo no maharũrũke, moime ngongo ciamo mathiĩ mĩkuri, no kiugo gĩaku nĩ kĩama, ũrĩa mwiga ndwĩricũkagwo, na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku, ndĩriragĩria konoguo tari ũndwe ũguo tari. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Adonai, mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ Ngai tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe
ũngĩenda mũndũ gathiri ciaku cia igũrũ mũrata mwĩhokeku ndwa Johana wa Patmos wa mũcaria mũndũ gairĩko rĩa mweranĩra mũrata ũtarĩ ngarũkũ uhe ngoro ta ya Jefitha Jehova wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki wenda kũhanana nawe wĩ mũtheru gũtirĩ tawe wĩ mũtheru Jehova nowe tu Ngai wakwa niwe mũtheru Jehova wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki gũthera niwe wĩ mũtheru wĩ mũtheru nowe tu Ngai wakwa kuhanana nawe. Thank you so much. Tugithikiriria rwimbo rwega we mutheru mwathani. Rugitukinyithia riu thaa 11 itigarite ndagika 24 guku ni Inoro FM ni tabarira ya thereruka Wednesday muthikiriria uria waigira mitambo-ini ithaa riri ngatho cia mwanya na karibu sana turathimwo turi hamwe karibu sana ngeithi ciaku tugicithoma karibu sana tugithie na mbere na gukorwo tukinyitanira uhoro-ini wigie gutungatira Ngai na gwikaga maundu ma kumukenia hindi ciothe. Thengio ni turakena ni undu wa SMS itu ya 22989 turacokia ngatho ni undu wa muthikiriria uria nake uragitwandikira kuria kwa 0722 200 720 na wangi aige matogorete ni mundu gutoka Motho Left me kure mwena wa YouTube ya Inoro FM rushine te imagine mundu gokira gathi kure mwena wa YouTube areme diaspora mundu guto Philip kama we kure mwena wa Zimamana aduta guto mundu gutokezia gitau kure mwena wa YouTube ya Inoro FM gaye amurathime muno makiria ni na netrona murata witu haha witagwo Karuki Mushufi wa Gathambi kurekere nyaga nitrona Charles wa Gas wa Kigumo kuria Muranga Lucy watu ana shosho weda thegio muno uko kwa mitambo Michael Jogu wa kuria Kivirigwe egeithika muno makiria na patron ndagitari murithi wa Kang'ara agakigeithia muthikiriria uria wego kubururi-ini na uria wija wa bururi na gagitwira tugithie na mbere na gukihoyanira na akwenda gwika wega mahinda mari mothe onawe wanyoika makanika tumesalimika sana ngatho muno makiria arathi mathite na mbere na gutwandikira Ngai amaika maundu mamagegania. Amen. Tukaba tuikirie tu hanini ni tugucokereria na wona twacokereria muthikiriria nitugukorwo na kiugo na makiria ni tugukuhe nginya ihinda ona weria kuhota gukorwo kigeithia murata ucio kimwire good morning kugerera namba citu cia 0722200720 kugerera namba ya 0735989989 riu itigaritio ndagika 20 tu nigetha cikihande wega thaa 11 cia rucini ni wega kwihariria tene nigetha ndugagicererwo Inoro Mushi watu ginotana More
Tutie ihikoine Shakiada na rongo Makeroma maketa Diko na wega Kamui hoko ngakuwa nega diru Nina more na gore no Noge kona orubere Yakohoyo kaila Chaura ishokirere Nirira nogia Chaura merigo siade Timuri tuire Murekera makinya makua Narinyo nyoderi Noge kona orubere Yakohoyo kaida Muhereirie mokwa makua Na maguru makua Makagirithio tuone kikaya Gutiri ukitigua Tire kĩndũ niĩ ndĩrona No ndumatheri Ngai wotheri ndakuhoya Njakanĩrie ũtheri Taura icokirere Nĩrĩranogia Chaura merigo ciade Timuri tuire Rĩkĩra makinya makwa Narinyo nĩ ũtheri Nongĩkona ũrubere Ndakuhoya kaitha Inoro Muge nĩ mũtari. Ceceni hakuhĩ nawe. Moyo wako hetana wanangwa Nimiruthi wero-inĩ Ndirĩ ndona kĩhurũko ya kumbũkĩra Ndumerira mĩrũthi tũnua Na rĩngoro ekene Tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga Taura icokirere Nĩrĩranogia Taura merigo ciade Timuri tuire Murekera makinya makwa Narinyo nĩ ũtheri Ngĩkona ũrubere Ndakuhoya kaitha Ngĩkona ũrubere Ndakuhoya kaitha Ũrubere Ndakuhoya kaitha Ngĩkona Eni orubere mwathani twakuhoya ugatuhithaga Ngai nikio tuhoyaga mwathani agakinyaga mbere tondu mwathani akinyite mbere ni akuhota kurua bara iria itwetereire ni akinya mbere ni akona marima twejeirwo na atuike wa gututhikira mwathani akinya mbere agatuhaririria gikaro kiega na rushini rwa umuthi turahoya mwathani akinye mbere. Thengi muno etagwo Shiko Alice agikihoya rushini rwega ihoya riega mwathani atuike wa kumwaura mirigo mirito mirigo iria imucokagia thutha mirigo iria murito hagira akaremwo nginya ni tukuanagia mirigo mirito tukaremwo ni gutungatira Ngai tukaremwo nginya ukageria kuhoya ugakorwo ruo ruria wina ruo maithori maria winamo ni uraremwo nginya ni kuhoya Ngai arotuiguira tha kiroko kia umuthi Ngai arotuhe favor yake Ngai arotuthereria njira citu na tumurikire njira citu thiini wa ritwa riake amina Amen. Makirima mari mangi mothe ni ati Ngai agitutongoria wakorwo kiari uhoro igie njira citu agitutongoria agituma tuthie tu o kuria
gutari na uru rucini ruru rwega kuri ndo ingi muno ciro maratuthikireria niguo mena mirigo miritu muno meciria mao meciritie magakinya mwisho ni kuna ndo ingi muno maratuthikireria maraririria gukua gukira gutura muoyo ni kuna maratuthikireria mena mirigo ya mirimu mena mirigo ya mathire mena mirigo ya mashira mena mirigo ya kumenuo mena mirigo ya rejection mena mirigo ya addiction maundu macio mothe na makamagitira hinya no ni turi Ngai utwauraga mirigo itu ni turi Ngai uratwira rehei mirigo ya nywire miritu na ni ngumwaura rucini ruru rwega kiu kiragutanga ndi umwe wa andu acio tondu gutiri mundu taga kaundu karamutanga ya ukone igongona ya ukoro gatwarire Ngai take it to God with prayer and ijui Ngai no aritwaura mirigo iyo thini wa Kristo Jesu. Amen. Thank you muno. Cihadite wega rutha 11 tikaritie ndagika cigana ndagika 15 peke yake tumenyithie muthikiriria wito mathaa nigetha ndagagicererwo tondu ithuĩ tutingienda ugicererwo tutingienda wambiririe muthenya waku uru ndia mundu acererwo muthenya wake ni ukoragwo uri mutukanire ndikawe ni ugitukanagirwo ni ndukanagirwo muthenya waku ungithukira rucini ri yoguo tero no ngikia guka wira tuge no wakoma no wacera ni maundu maku mothe mathia mekite mahengithanetie tikindu kiuta gucererwo na haraka na guthi handu tebangite take your time ko ni wira ukinyaga thinacera umatene okoro kinya ukutha emwe ini bakto okoro kinya wira tha igiri umathinacera no wihingice niguo nima traffic ile ikoragwo barabara ici na rimwe ndimenyekaga ndungiuga ati ira traffic ndirari nene ugo ndirari nditu uguo o ikore riri ni kugire mutino barabara-ini barabara ciothe cihana atia ngari tirathie karigo kana ni kuma ngari ugithie maguru pana reke twarahuke tondu Ngai ni agitwarahurire ri getwarahuke muthikiriria twiharirie tukigocaga na tukimuinagira nyimbo cia kumwambararia ya tigari ndagika 13 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa rihanda niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wakio kinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara kuyurura twarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rodumwe na mirigo yaku. Kumenya ciĩgie Fly Emirates nyitendera na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Inoro shesheni hakuhe nawe. Korea kwaraga nowe Ngai wa irima-ini na wakundu guothe gutwarana nawe Korea kwaraganu wakinya irima-ini agatanie nawe onawe ugaga iguru ndiria gukireire Jehova roigare Niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira nawe uturaga aukaria-ine etereire muraika ukiutuge mae thikiriria uigwe uge wa Jehova ewo yake vale yakuna wetware
Nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Wewoanetio nĩ mĩnyororo ya thĩna Roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga Kũrĩa gũkirwo ihoru nĩgũkuo ngemi O ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte O nawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka Nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka Ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira Naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku O nawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkinyĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka Nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra O nawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkinyĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka Nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Thank you so much, Sammy K. Yes. Na Sami Irongo kolabo njega muno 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 kiroko kiega kiriro giaku nigikinyeire Jehova maita maingĩ muno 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 nituriraga maita maingĩ muno muno nitukayagira Ngai nĩũndũ wa maũndũ marĩa tucemanĩtie namo maũndũ marĩa turacemania namo o muthenya tugakaĩra Ngai na rimwe nituonaga ata maithori maitu matakiri maramukinyira ondu nituonaga ta giikarire muno kana ta tugiikarire thiini wa thina uyu muno kayariganirwo ni ithue kai tugucaba nginyari kai tukuhinyiririka nginyari rwimbo rugatumiriria muthi rugatwira kiriro giaku nigikinyeire Ngai na uguo niguo kuri gutari nganja ni ati muthenya wa umuthi kuri andu megucenjirie muturire wao tondu kiriro kiao nigikinyeire Ngai Ngai ni aiguite na akameka maundu mamagegania njuga no muthenya mutu ukiaga maundu magacenjia niguo nima no muthenya mutu ukiaga maundu mothe makagaruruka rugano rugakorwo rwi rweru rwimbo rukainwo rwimbo rweru rwimbo rwa kwambararia na rwimbo rwa kugosha akiuga muthenya wa umuthi riu itigaritio ndagika 7 tu nigetha ciande wega thaa 11 cia rucini no nyende wakadura tukorwo na muthikiriria witu tukorwo tukirora kiugo kuma ibuku ria ndari no nyende tuthie thiini wa ibuku ria ndari kiroko kia umuthi tuthome ndari 13 tugithie haria ndari 13 muhari wa 31 na 33 kigo ni njui ni gigutwariria rucini rwa umuthi na ni gikuumiriria ndari ni numbers numbers 13 31 nginya 33 kana karwe ni gukimaini gugituthomera Then wa ndari 13, 31 and 32, numbers 13, 31 and 32. Kiugo gĩkĩ kirauga atiriri na andũ arĩa mathiĩte na Kalebu makiuga atiriri aca tutire na hinya muiganu wa kũmatharĩkĩra andũ aya mekũũrĩ mena hinya gũtukĩra wao koguo rĩ magĩkĩhe Aisiraeli othe ũhoro wa maheni ũkonio bũrũri ũcio mathiĩte gũthangana makĩmera atiriri bũrũri ũcio ona
ndukoragwo irio cia kuigana andu aria maturaga kuu ri andu aria turonire kuu ri ni araihu muno. Amen, amen, amen. Ciana ici cia Israeli nĩrĩa ciarĩ harĩa hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jorodani na rĩu nĩ marigagwo magũgĩkĩra atĩa nĩgetha magĩthiĩ bũrũri ũrĩa wa Kanani na nĩ magĩtũmĩte andũ magĩthiĩ makĩrore nĩgetha makĩmenye kana nĩ gũthiũrũrũka magũthiũrũrũka kana magũgĩkĩra atĩa nĩgetha makinye mwena ũrĩa ũngĩ. Na marora na mona makona tutire na ihinda rĩa kuigana ati ni tuguthondeka tumerikabu kana ni tuguthondeka tuboti nigetha tuhote gukorwo tugikira kana tugugithondeka darasha nigetha tuhote gukorwo tugikira. Riu ni makinyite makarigwo riu tugwika atia tugukira atia mwena ũrĩa ũngĩ na report ni yoka yauga ati andu aria matingihoteka andu aria twageria kugariũrania nao ithuĩ tukuhotwo andu aria mena hinya muingi andu aria ni mehotete ithuĩ haha ni guthira tuguthira. Rimwe ni tukinyaga handu ta haha muthikiriria ni tukinyaga haria riu we urona mathina makwa riu ni maingi muno. Ndageria ino njira ndihota ndageria kurwa na njira ino ndihota ukarora ukona Jorodani area ibere yaku ni nene muno makiria ina hinya muingi muno makiria kugo ukeyuria ukarigwo riu haha niho nguthirira kana haha niho muico wakwa toko warahuka uri na Jorodani ibere yaku inenehete na report iri uraheo ni ati nduhota ino bara we ndumihota. Maundu mathina maya ni magugutoria kana ni magukurunda we mwene uria tukuhota gukorwo tugikira Jorodani rushini rwa umuthi. Ciana ici citiari na anja, ciana ici ni ciarigitwo riu ni tumite kuria guothe tumite rugendo ni rukoretwo ruina maundu maingi no Ngai ni akoretwo na ithu no ru ni twakinya haha riu tukurora nako kana riu tugukira atia njira ino ri iguthiika atia ukeyuria onawe kiroko kia umuthi ino njira nguthia atia ino njira ngumikira atia. O mundu ni acemanagia na Jorodani yake mahinda kwa mahinda. Ihinda kwa ihinda mundu ni acemanagia na Jorodani yake. Wakarura wanacemania na yaku ona ida anacemania na yakwa ona tokorwo tha ici ni tucemanitie nayo na ithuĩ kaingĩ rĩrĩa ũrĩa turoraga muno tuonaga o thĩna ũyũ harĩa turona Jorodani ũrĩa maĩ mahũranĩte na ũrĩa tũkĩrĩirwo na ũrĩa tũrĩ na thũ tutangĩhota gũkĩra. Ngai onaga kĩndũ gĩgwĩtwo solution kana aja. Ciana ici ciuragia ciũria ici ciothe na kumaka na kuhahuka na kuona riu rugendo ruru ni rwakinya muthia mwena ũrĩa ũngĩ tutikira. Ngai nionete aja ya uria makuhota gukira niguo na kiroko kia umuthi Ngai uyo wonete aja ona mbere ya created aja kana mbere ya moneti amahete kihonia. Ngai uyo nowe wikwo muthenya wa umuthi niguo uyo wamenyaga mai maya no athamake iguru ria muna mariria na mere mehere na mathondeke njira. Uyo wari na kumenya ati ena hinya iguru ria uria muturire wa ciana icio gukorwo tarie. Uyu wari na hinya akimenyaga oria marutite kuria Misri ni amenyaga oria magakinya bururi uria merire wa iria na uki. Uyu no we wikuo rushini rwa umuthi muthikiriria wakwa. Wewe na Jorodani ibere yaku ririkana Ngai uyu ni amenyete rugendo rwaku kuma riria wari ndaini ya mami wanyu ni amenyaga uria ugukorwo umuthi na ni amenyaga uria agureka ukinye haria akwiriire kana wamukire kiria akwiriire. Utiramakania tugucemania na Jorodani cigana muturire-ini, utiramakania tukwirwo maundu maigana kana tukwirwo thu ici uria ciena hinya, thu ici uria tutangihota na bara tondu thu ici ciena hinya muingi muno makiria. Turerwo tumiririe kiroko kia umuthi na uria Ngai agutwira niguo tugwika o ta uria erire ciana ici uria kwagi magiriire gwika na riria mekire uria kwagiriire Ngai ni amaheire aja. Ona kiroko kia umuthi Ngai arakwira ukinyukie tu ikinya rimwe
ukinyukia ikinya ria kumwihoka, ria kumwitikia, ria kumwathikira, na ni ukuona agituma Jorodani ikwe yehere mbere yaku. Ni ukuona Ngai akimioya iguru na akimieheria na akimihurunja na agituma ugie na njira ya kugera kana ugie na anja muturire-ini waku. Rimwe ni twiragwo maundu tukona tari okwirwo tu kana tukona tari tugana githungu cliché ni ndu wa kawaida kwiragwo Ngai ni ari tuthondekagira njira kuria gutari na njira. Ngai ni ari tuhotanagira bara citu. Ngai ni ari ukaga riria twakinya muico haria mundu akinya muico ni hokia mbiriria kia Ngai. Rimwe no wone tari kawaida kana no wone tari okuga tu tungiko tukiuga niguo no uria witikitie kana ciugo ciaragio o kwario kana ciugo cia thank you kana ciugo ciaragio tu o kwario no hari uria witikitie uria tari na nganja uria umenyaga vio na uma ngoro-ini yake na witikio wake akaurumia ni arikagia gukorwo akimenya na ni arikaga andu aria nginya nao makamenya ati to ciugo tu tondu ni kuri Ngai uri iguru ria maundu mothe. Ni kuri Ngai uri na hinya gukira Jorodani ino ihuranire mai maigihirio. Ni kuri Ngai uri na hinya gukira iria riri itune agatuma kugia na njira kuria gutari na njira. Arokuhe njira muturire-ini waku haria hatari na njira. Ngai ni aguguthondekera njira muthikiriria wathie na mbere na kumwihoka na gwika uria arakwira na wendi wake ukareka utuike part and parcel ya muturire waku. Wendi wa Ngai muthikiriria uria Ngai arenda uikare ikaragwo. Ngai ndarenda wihie geria kwaga kwihia. Ngai ndarenda wiguanire wiru tiga kuiguanira wiru. Ngai ndarenda rumena rekania na rumena. Ngai ndarenda okuanie maundu matari na bata tigana namo. Ngai ndarenda uyukie maundu maguku thi maige hakuhi nawe marekie nawe ni ukuona uria Ngai ekaga. Ni ukuona uria Ngai anyitaga mundu guoko agatwarana nake ona acemania na Jorodani cia muturire uyu ni ari muheaga njira haria hothe haroneka ta hatari na njira. Kwoguo riria turamakio ni maundu ma guku thi Ngai atwirite ni ari tuheaga gia kuria na gia kunyua. Riria twamakio ni rucio ati wikarite uguo kamaka ni undu wa rucio Ngai aratwira tumwihoke tondu rucio ni rwake. Rucio ni rwake. The future ni yake na ni oyo ikara na ni oyo gakorwo ihana. Ni tumakaga muno ni twicuranagia ni tugakorwo tugicurania muno ni undu wa maundu maingi. Ngai aratwira turehe mabataro maitu turehe kiu kiratugia kiu kiratuhingisha kiu kiratwikira guoya mbere yake tumwihokere na ni agutukuira maundu macio mothe kinda yaya. Uria turenda kukuririkania rucini rwa umuthi ni ati Ngai uria twarahurire umuthi Ngai uria watuhe kiroko kia umuthi watuhe muthenya wa umuthi uyu wanyitire ciana ici na agishikiria nginya mwena uria ungi kiroko kia umuthi. He is an all powerful God. Ni Ngai wina hinya ni Ngai kihoti wa mothe gutiri undu ukoragwo ri wa kumurema. Koguo mwihoke kiroko kiega mwihoke rucini rwa umuthi ona tukirikia na ringi guthoma kiugo kiu twathoma Ndari 13 31 33 wa Karura no nyende tuthomere tu o ringi nigetha tukihinge kiugo githaka muno makire kiugo kiega kiugo gia kutumiriria ngoro citu. Ndari 13 tugithi thini wa kamhari ga 32. Koguo magikihe no andu aria mathiite na Kalebu makiuga atiriri aca tutiri na hinya muiganu wa kumatharikira andu aria meku mena hinya gutukira. Koguo magikihe Aisraeli othe uhoro wa maheni ukonie bururi ucio mathiite guthigana makimera atiriri bururi ucio ri ona ndukoragwo irio cia kuigana. Andu aria maturaga kuu ri andu aria turonire kuu ri ni andu araihu muno. Thank you. Toko riboti iria yukite iria uhetwo ni ya maheni. Riboti iria uhetwo rucini rwa umuthi ni teyo twathoma kiroko kia umuthi tugakwira ni hari na anja iria Ngai ari nayo. Ithuĩ turona mathina ithuĩ turona uria hatari na njira ithuĩ turona oto uria hatari na kihonia no Ngai witu arona
uria hena anja tondu enayo already anja yo enayo muturire-ini waku solution iyo Ngai ari nayo ya muturire waku kugo maundu ma maheni maria maumaga kuma kuri mucukani eke tumakume thiini wa ritwa riake na tutikametikie na tutikamehoke reke turumirire Mwathani tondu ari na mubango arakwira murumirire rucini rwa umuthi follow me numirira umuthi nifuate niko na njia ndumirira ndina njira na ndina kihonia amen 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 and amen kaba kwa Ngai amen nima kaba kwa Ngai thaa 11 riu ina ndagika ni yathie muno yo iko na dakika 5 11 ina dakika 5 nitugucokereria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Gereza. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tukurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matari maraujuguo. Tondũ wakiumĩra ũguo makoragwo ngiraundi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ikoragwo rĩtangathĩte tondũ tutigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatigwo na nganja. Hivi mũko na bahati ya andũ advice. Tukũhũngagĩra irũa guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Tutigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie
nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe ni ngemishia Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. 98.9 FM thereruka Wednesday tugiguterefa wega ni geto Wanjiro wa Fausto. Good morning. Oh yes, getika wakarura wanyu tu ni warahukire ni uthire wira ni ukirite kana uri omeregetini nduri wa hinyara Wanjiro. Yarago ni ndiaria riri ta ithatu uguo tiganite na ndagika 2-3 uguo ni muro iwa kamihinya kauga usirike niguke ndagika 5 ndagika icio na riria uhinyaga ya muico hau niho mathina maku mambagiriria ito ndugiuga ati ni ati no ndagika imwe tu. Yes, ndukire. Yes, ndagika iyo imwe igutuika ithaa igimba kana thaa mbere. Kwanza urokinyita ati thimu ucoke gutareke hingite maitho uguo tareke ndithikiririe hingite maitho hau niho mathina mambagiriria. Na nini menyaga toro ucio tondu normal day toro ucio ndonekanaga aca hindi utarathi kundu toro ucio ndukoragwo naguo itagwo riri nona brain ni koragwo iri na hinya muingi muno ona taru no mire ni urario no mwirane nayo ni ndanireka atia niragutura na ndakwira ma umitikie view ndakwira kuigwa ginya ndeo view igigutura aya kamwirane na meciria maku urario ni mutwe madakwa ginya ni kwambia kuigwa kirio ni mutwe nikikwirwo ati ngoro ni henagia mundu ni na no gutuhenagia maundu-ini mothe kani cenjagia uko ni ramenya atiriri ndurathie wira no you have time ndurathie wira no ndirio ragithie wira nakwira ndui na mahinda koma tu ndagika icigiri ni ugukira ni taru Saturday toro ndigithia wira ri itaikona toro ona Sunday rushini itaikona toro no to muthi ta Friday ta Monday gwicira muthenya ule ujikaragira muno ni Monday na Thursday na rucio tuguko tuvite oguku wira tucereirwo mutucereirwo kiume kiu kingitumire thaa 5 nondu wa maundu ma baba riu gigakinya muci thaa 3 ngai ukagera ukigwa nie ni ngukira kana Jeff nguhura thimu ndacoka ukaririkana mara moja ukeona bafu kira thank you so much na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke uria tuhete wa kuhota gutungata kuria tukiruta mawira kuria turutaga biashara ona aria marahoya ihoya aria Ngai amonie na mahingurire mirango mieru mawira-ini tukahoya Ngai atuike wa kumaigua na kumacokeria mahoya mao tondu anacokeria aingi muno makiria solution ni tikwemena solution ni tikwambia gubanga mibango ingibangagwo ni aria magivite up ndukana kue ngoro muthikiriria ndugetikira gukua ngoro rucini rwa umuthi na thengio muno amukira hinya kiroko kiega thiini wa mwathani witu. Amen and amen. Itikite dakika igire tucihande wega thaa 11 na dakika 15 jara hore mundu gwitwo good morning madam wakarira wanyu to wakamano wakirire eni
Thengi muno wa kamano. Kagwetwara hure patron Dr. James Murithi wa Kang'ara. OGW na githi wa Fausto muno makiria. Mesalimika. Ga mundu gwitu gitwa Magogo na kidie kimuona. Mundu gwitu Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatubiro Tunyeri. Mundu ugwitu Rachel Jega. Mundu ugwitu Mirimiri Tony wa Tuktuk, Michael Njogu, Mzee Mwangi Jogo, mundu gwitu Kanyithi Dancer, mundu gwitu jitagwa wa Kiamara. Kiamara tekrimita bwini. Narauga Anita Thombe muheshire. Githike na ere Anita Thombe atigae kuhenia. Ere muhesh awache danganya mimi. Eno maheni tiko isi. Ati good morning jitagwa wa Kiamara. Na ikiwa kiomuthe kiuma kiega muno makire tubarikio sana. Salimia wa Kamanu na Gojiri wa Generation Nyeri na Anita Thombe muheshimiwa. Were muheshimiwa kahawa gaitu. Twaga ukanywa mbere ya mweri mugwanja. No fine. Ni wa maheni. Ni fine. Na fine okana M-Pesa. Serafina Kenya Junior kugeithia. Ndageithika Serafina. Mama Ken wa Baricho, Maina wa Maguru, Mugristi Original, mundu gwitu Kariuki Mushifi wa Gathabi. Mundu gwitu wa Karifa, Jarahurira Ng'ang'a wa Karifa, good morning. Jathiman. Jathiman nakora kwa mwana wako. Jathiman digiririkana. Jerogetra Kadero turiki na andu aigana aingi muno makiria. Kafugi wa Kanjuri Karatina, mundu gwitu ukabia na rito mwana witu David Kieri wa Subukia. Thank you David. Na David ndidamuona. Very good morning. Ni tuguthoma Subukia kwa kahiga twi hamwe muno mutambo-ini Jarahurira thita wa Subati na mugie na muthenya mwega David Kieri wa Subukia. Asante sana. Na tugukinyia hau na gukorwo tugikumenyithia mathaa riu cihandite wega na 11 na ndagika 16 tugicokereria ni tukuoya thimu yaku twamukire thimu yaku ugeithie umwe ugeithie eri umendithirie muthenya wa kirathimo. SMS ya 22989 onayo no tukurora mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro Muge Mutare 0722000720 na 0735989989. Good morning. Tugethereruka wega. Hello, good morning. Hello Shiro. Tukageithika rucini ni kwega. Nitakugeithia Shiro ni mwena wa Karura hau. Nitwageithika ni JM. JM menge mlima totally molo. Mlima totally molo. Thawa icireke ndimarahure. Nyambere mundu gwitwo wa Kamanu na mundu gwitwo Tito Ashai wa Marigiti na mundu gwitwo Peter Githina na mundu gwitwo Githenye Hiroti na Kanyoreti Boro andu amulima haraka jogo othe marahuke. Very good Shiro. Asante sana, tunashukuru. Hello, good morning. Hello. Okay, amurato shoni aregeka tugeria amurato yugi. Good morning. Ni kwega rucini wa Njohi. Ni mane wa Kigogo-ini Tunyeri WCW. Wa Karura ndukiri hau. Yo haha horerete mwana witu. Ni wega omothe twa atumia na airĩtu tukiingiha muno. Tumaririkane tondu ni andu abata muno. Ndaguthaitha reke njarahure ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga. Mũndũ gwĩtwo Panoro wa Inaina. Na Maina wa Magũrũ othe nginya Maiko Njogu na Ngũnjiri wa Generation Furniture moke wa nĩ wa Kigogo-ini WCW tũrĩ Inoro wa Karura. Nĩ matũrĩ Inoro. Good morning. Na tuhorie radio. Shiro. Thegio rucini. Karibu sana. Zeta mwa Miguru. Tukigeithia wa Karura. Ndageithika muno makiri mwana witu. Mete moya kihati na Jarahure wa Karura. Ndarahuka. Eke atiniri hau. Tondu ni ndarahuru.
tutinĩrie hau Wakiara huroni wa njohi nĩ wa njohi nĩerenga umuthi anga mena roho mwega nĩerenga ya mũrata ũcio pole akaruga tũrĩega ora wanyu mwega biũ nĩ mwega rũcinĩ ndio agacari kuma Ramagoki na Ngobu na kaingĩra Peter Gete ndiũka nake gwire wega ndaiguaga wega o pole kũrĩ we wa bidani motogweta Peter motogweta rĩ motogweta dawa tũkũmwĩta atĩa ĩno rariganĩra hau we ya papa mukuru wa Murugora othe matiga utamboina jatha wa thoko asante twakarura uruga umuthi ni muthenya mwega umuthi no nginya gutire na muthenya ka umuthi ona nginya M-Pesa yahota gũgĩthakĩra kũndũ kuingi njarahũrĩtwo Chigua ndarahũra Nyoxi arahũra Jeff Kuria njarahũrĩra Wanjiru wa Fausto hapana nĩguo manyandĩkagĩra thiĩ ndaigua atĩ waka atĩ metwo atĩ acio nĩngwenda kũmandĩka handũ ndĩmaririkanaga marahũkĩra nĩ ngatho mũno makĩria thank you good morning Inoro hello good morning hi to my friend kuhana atĩa gutire na uru na njitagwo Panero ine andikire Ukaratina University nĩguo Panuel ndu nĩ ndamaigua hau othe na wakaruraga ithike agithika muno riu patron James Muithi wa Kang'ara na Maina wa Magoro ekara Sarani Mwikire othe nginya wa Muthoni wa Ujike matiarahuke na wa Kamanu ona endo gitinde wega ni ngatho tamukirage imwe tu okay wagithio nĩ rĩrĩ Kĩrĩma wa Thugunui thangi muno Kĩrĩma Naivasha Nyamithi ni atinde thayo 88.9 FM asante sana itagithio ni John Njoroge wa Kĩbĩbĩri SMS ino ya 22989 Kiuri wa Ruben wa Mushoru Imolo Nyakiabi Elbagon twina gukumanyagi wa muno na akiari kuari kura mwena wa Kivoro county ya Ira ya Kirinyaga ona gitawaru Magogo na gaceri gake na murata gwitwo Njoroge mitambo-ini Njoroge wa Kihuyo thank you so much Kanyoro wa Tiboro kura mwena wa Kirisho Pastor wa Johi wa Thuita Mathioya Nderitu wa Kifiki kuma kuria Nyeri mwena wa Gicira ni atugeithia ona murata gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwe ni twageithika muno Mwangi wa munene wa Solai kwa Nyakinyua agatwira tutinde thayo odumwe na David Kiari wa Subukia kwishika kuratuma message hana atia ino ni andu akametikana hihi kurathia te thiku ici Rĩu ĩno ũngĩandĩka one mbeca cigathiĩ mohigĩte ĩno nĩ andũ akamĩtĩ haya ũngĩaga kũrespond tondũ kwĩna kũ decline ona ndũkatoka no kũ decline nĩ oge mũno toka kũ decline ĩkorwo na nĩ ĩraruta wĩra wa rĩrĩ wa bia gũthiĩ Tagithia muno ni Jerry wa Thika thengio na Eldan Jerry wa PCA Jerusalem Gilgil atudithiria ihinda riega na tukona nginya Muriithi Shema guka digital wake amutwira ona ke mitambo-ini tugithii na mbere na gukihoera ciana citu na tugishihoera uhotani thini wa mathani witu Jesu Kristo aria mena practicals asanteni sana Paul Mwangi wa Kigosho ona ke ni agitugeithia na Shiko wa Kenol asanti sana tida wega othe mageithike na matinde thayo na umuthi cukuru nyingĩ nĩ gũkorwo ikĩhingwo ciana nyingĩ nĩ gũkorwo igĩcoka mamuciĩ nĩ mahingĩte cukuru imagine mahinga umuthi kahingũra January you have 2 good months cia kuga wacha kuja Nyamazeni madakwĩra na no wega tugacokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa kũmatwara term ngima na mwaka mugima and mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna challenges nĩ tuonete baadhi cia thukuru ikĩgwa kũraga ciana turonire nyũmba ĩragũire Kayole ĩraguraria ciana angĩ magate mĩoyo yao ciana ingĩ kũigua nĩ cirakuĩrĩire swimming pool and I mean rĩrĩa we wona waku nĩ inũka arĩkĩtie mwaka wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ
tondu no cio wake atanarĩkia na arahurũkire ti mahĩtia ekĩte maũndũ macio mothe nĩ atĩ nĩ ma Ngai na tũrĩ mũgũnda-inĩ wa Ngai na koguo tugacokeria Ngai ngatho mũno ciana citũ nĩ ciarĩkia ciarĩkia ania next year magũkorwo me kĩrathi kĩngĩ nĩguo no tũragĩkũra mwana witũ nĩma wathi gĩcagi ũgakora kana watigĩte 4K 8 tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩ kĩrathimo na kũiguĩrwo tha nĩ Ngai na tũtingĩhũthia ũndũ ũcio koguo tugacokia ngatho na kũrĩ arutani arĩa makoretwo na ciana citũ mwaka ũcio wothe Ngai ameke wega Paul Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ nĩ twakena tũgĩtwendithĩria WCW ya kĩrathimo ona Jathman wa harĩa Ruby's Flyover nĩ ũkũrĩtie augaga we nĩ endete Inoro Panuel Wainaina wa Karatina University onake mitambo-inĩ na Njamba wa Makutano tukaba tuikirie tu hanini muthikĩrĩria witũ ona twacokereria tuthikĩrĩrie kiugo na makĩria wageithio nĩ gacuhĩ MC arauria kana namba no ĩrĩa ya M-Pesa gacuhĩ namba no ĩrĩa ndĩcenjetie namba no ĩrĩa ndĩcenjetie hiyo Richard Jega ndũgagĩtũhũra nĩ twakuona kũrĩa Iraq Baghdad arũgamĩrĩra andũ a diaspora arũgamĩrĩra andũ a kũrĩa diaspora na nĩ atũtũmagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo register arakĩũria mũthikaĩ tũtarona register nĩ arĩkirie gũtũma tene tũtiramĩona recho ĩtongoretio nĩ Su wa Kuria wa Komu Nancy na Kimotho Lefty na Francis Gashira o ũndũ ũmwe na Meredina Helen Magnesius aya othe Ngai amarathime na meke wega ona Samuel Maina wa Outer Ring Road ona mũratongi witũ twĩtaga Esther Karaja wa gwa Cairo thank you so much na Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center thank you so much asante na ndaketaba tuikiria tu hanini muthikĩrĩria nĩ tũgũcokereria tukaba gũgĩthikĩrĩria rũrũ rũkinyĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kopa Gekon aragĩtwĩra kalenda ya Mungu mabaya umetukwa na majina mabaya umeombewa mabaya but remember God will never forsake you kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu if it's today unamoka Kopa Gekon nobody can stop the reggae kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu if it's today unamoka Kopa Gekon nobody can stop the reggae walionidharau watanisalimia kwa heshima saluti afande walionidharau watanisalimia kwa heshima saluti afande sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu sikati tamaa bado naweka imani bado nitafika kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu if it's today unamoka Kopa Gekon nobody can stop the reggae kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu if it's today unamoka Kopa Gekon nobody can stop the reggae walionidharau watanisalimia kwa heshima saluti afande walionidharau watanisalimia kwa heshima saluti afande sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu sikati tamaa bado naweka imani bado nitafika tetezi wangu Yesu anaishi hata niseme mangapi bado nasonga sisikii kama meja mimi sikii kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu if it's today unamoka Kopa Gekon nobody can stop the reggae walionidharau watanisalimia kwa heshima saluti afande walionidharau watanisalimia kwa heshima saluti afande shesheni hakuhe nawe
mtetezi wangu, Yesu anaishi. Hii hata uniseme mangapi, bado nasonga, sisikii kama Benjamin sikii. Shesheni hakuhe nawe. Watanisalimia kwa heshima. Asante sana, thegi muno mudogo tokopa gikona walionidharau watanisalimia kwa heshima. Todo kalenda ya gai ti digihana na ya mudo, kalenda ya mwathani ni ya magegania na kalenda ya gai nehigaga nekinyanagira. Walionidharau kusalimia kwa heshima. Thank you muna, good morning. Mudogo itano wa Kihara Kiganda ni warahokete. Ona mudogo ituo Diragwa Famko, thank you so much. Wafraji Malimali, uwe na siku njema. Wanamurata witu wiha hogwara kiuga weda kiri nauru. Etagwo ati yoyo. Ema, kore mushi wa mwenyo theka. Doke mga idhie muno. Reverend Gwandaru, onawe asanti sana. Ogithina bere na ugitugata na gukiruta wira wa Ngai. Thank you so much. Kutoka kuria nyabe gugaitire mudu gwitwo Mega Steve. Mega Steve ni murata witu muno makiria. Turanaga na ithuĩ tabarĩra ciothe kumagia thaa ici nginya hwainĩ. Thank you, Major Steve. Rajira mitambo-inĩ sana. Kuna mũndũ gwĩtwo Joseph Muriuki wa Kavaro, Irene Karifa, mũndũ gwĩtwo Sarafina Kinyanjui na Miga nĩ mũini. Hero bwini tete kaba gweterera Ngai. Haya, kuna mũndũ gwĩtwo Mwaniki wa Hana Nancy's. God bless you. Asante sana. Na riu ina ndagika 30 kugatha 11 ina nuthu ni wega tugikumenyithia mathaa nigetha tunyitanire na ndungata ya Ngai uria twinake muthenya wa umuthi. Kiugo kiria Ngai amwikirite thiini wake, kiugo kiria Ngai arenda gitukinyire gituike gia guturathima. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Inoro FM, shesheni yakuwe. Asante sana. Ndungata ya Ngai geitheka rucini. Mwathani arogoshwo. Ameni. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana Inoro FM. Amen. Turehoka ni warahuka wega wina mwathani. Niguo. Karibu sana. Geithia wa Karura, geithia muthikiriria wito. Niguo. Mwathani arogoshwo Ngai aroneneha nigucokeria Ngai ngatho ni undu wa ihinda riri kujarahura ina thayu no gima wa mwiri geithika ndungata wa Karura ndageithika muno makiria Mwathani arogoshwo amen ihinda riri Ngai atuhe nigetha tuigue mugambo wa Ngai ona twarahuke twina thayu no gima wa mwiri kiu ni kiama Mwathani aturingira Mwathani arogoshwo ritwa riakwa njitagwo David Gisheha tukataga na kanitha wa IPCA kumwenda andu Nyandarua na nitukugia na ihinda riega riri Ngai atuhe nigetha tuigue mugambo wa Ngai ona tucoke tuhoe tugo thiini wa Thaburi 27 wambiriria hau 13 tukinyia 14 iratwira atiriri guca titikitie ati ningeyonera wega wa Jehova bururi wa aria me muoyo igire kuhoteka rera o Jehova yana hinya na wiyumiririe ngoro eni no gieterere Jehova urata wa Mwathani yokia Ngai gatwariria kigereire kwendungata yake Daudi Thaburi ino wa Thaburi ati guca gitikitie ati ningeyonera wega wa Jehova bururi wa aria me muoyo igire kuhoteka urata wa Mwathani we wihokete Ngai we witikitie ati Jehova Ngai wa aria mari muoyo ura wega-ini wake Ngai tura umiriirie ati Jehova ari mwena waku nikio kiugo kia njira na gia kwira ati tungire kuhoteka no riri twetereire o Jehova
uria wombire iguru na thĩ na maria marĩa manene, ona akĩũmba mahinya mothe monekanaga gũkũ mũhuro wa riũa, na akĩũmba thamaki ona itonga na arĩa marĩ igweta ona thĩ. Mũrata wa Mwathani, ingĩrĩ kũhoteka tiga onjetereire Jehova. Mũrata wa Mwathani, kwenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũra wĩtĩkĩtie Ngai ũcio, ndũkanehũgũre mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, kana ona mbere kana thutha wĩhũgũre, atĩ nĩgetha ũtungatĩre ngai ingĩ iria itungatagĩrwo nĩ andũ arĩa matũĩ Jehova na matakenagia Jehova. Mũrata wa Mwathani, njũĩ koiga atĩrĩrĩ hau Kĩanda 14, eterera o Jehova, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro, ĩni no gĩeterere o Jehova. Maũndũ marĩa ũtũrĩte ũhoete gũkũmĩrĩria mũrata wa Mwathani, atĩ gũtirĩ dustbin ya mahoya marĩa mothe wanahoya harĩ Ngai, hatirĩ dustbin ya wĩtĩkio wothe wĩtĩkĩtie atĩ Jehova nĩagwĩkagĩra. We ũrwarĩte, eterera Jehova nĩgũkũhonia. Ayubu etereire Jehova okinya akĩhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ayubu agocithagia Ngai gwata mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩna mabataro na ndũrahingĩrio, akũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, eterera o Jehova ĩni na nĩegũkũhingĩria, nĩguo oiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũtarĩ wĩra, eterera o Jehova nĩegũkũhe. We wagĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua mũthenya wa ira, no ũmũthĩ nĩ gwakĩa, eterera Jehova nĩegũkũhe, tondũ nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. We wetereire o maũndũ mega kuma kwĩ Jehova, Ngai arogocwo, nĩegũkũhe tondũ nĩarona mwĩhoko waku ũrĩ o harĩ Jehova. Maũndũ marĩa mothe ona nĩnjetereire, njũĩ na ma Jesũ Kristo nĩekũhe, tondũ nĩwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩ nguca Jehova ndĩmwĩhokete nginya bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo, nĩngatũũra. Uma na kĩhoto ingĩrĩ kũhoteka, no ndingĩkĩhoteka angĩkorwo Jehova nĩwe ũheanaga maũndũ mothe mega, na ngagĩa na gwĩtĩkio. Hatirĩ dustbin ya mahoya, hatirĩ dustbin ya wĩtĩkio wakwa kana waku. Jehova nĩaũigĩte, nĩ mũthenya ũtakinyĩte, na wakinya nĩegũkũhe. Hana atũrĩte etereire Jehova atĩ nĩakamũhe mwana. Nĩamenyete wega ti mũthuri ũheanaga mwana, ti mandagĩtarĩ maheanaga mwana, ti kwago maheanaga mwana, no nĩ atĩ Jehova nĩakamũhe mwana o kinya akĩheo mwana. Mũrata wa Mwathani, eterera o Jehova nĩegũkũhe maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie. Ũngĩkinya no magocithie rĩĩtwa rĩaku, no magocithie rĩĩtwa rĩa Ngai, tondũ kũrĩ ũngĩkĩheo magagũgocithia rĩĩtwa rĩa Ngai, matuĩke magũkũnyarira, matuĩke magũkũrumithia. Rĩu mũrata wa Mwathani, eterera Jehova nĩegũkũhe, nĩ thaa ĩtakinyĩte, nĩ mũthenya ũtakinyĩte. Kwenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa metereire Jehova matingĩhoteka na nĩmakũheo maũndũ marĩa mothe merirĩirie. Mũrata wa Mwathani, nĩenda tũhoe nawe wetereire Jehova, we wetereire o Jehova, nĩenda tũhoe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mũcirithia wa andũ othe, ũikarie gĩtĩ kĩa ũnene kĩa ũthamaki ũtarĩ wagana ũthamaki ũna mũndũ. Mwathani mwega, Ithe witũ wa matu-inĩ watwĩguũrĩria, ũkenania arĩa magwetagĩrĩra harĩ maũndũ marĩa mothe. Ithe witũ wa matu-inĩ twĩrirĩirie, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio tondũ wa gũtwĩguũrĩria. Mwathani mwega, kwĩ hĩndĩ twaneterera bũrũri ũyũ wagĩrĩre, ũgĩte na ngahĩha kana maruo maingĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na bũrũri ũkagĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, manetererwo nĩ arĩa arwaru na makahona. Mwathani mwega, manetererwo nĩ arĩa ahũtu na makahũna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Manetererwo nĩ arĩa magĩte mawĩra na makagĩa na mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Ona rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo, arĩa metereire, mena mathĩna ma mĩĩrĩ, mena ng'aragu, marĩ na kwaga gĩa kũrĩa ona kana mawĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo, momĩrĩria na roho waku, aikare metereire
o wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku we nĩwe twetagĩrĩra ũthamaki-inĩ waku wa mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Inoro yanagweterera yanagĩa rĩmwe na mathĩna no goka no kamĩteithia na tũkagĩa na ũira thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ona rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũmĩrĩria arĩa metereire mahotekete acio mahinyĩrĩrĩkĩte acio marona ta mamenetwo ta magĩte na thũ nyingĩ acio mateng'eretio nĩ thũ nyingĩ. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo matũmĩre roho waku wa kũmeterera nĩgetha Ngai witũ magakũgoca na magakũinĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ rĩrokumio ndakũhoya ũrathime Inoro marathime ithe witũ wa matu-inĩ arĩa othe ohete ndungata ũtungata ũyũ Mwathani wambĩrĩiria wa Njirũ ona wa Karura hĩndĩ ĩno me studio Mwathani ndagũthaitha ndakũhoya ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani mwega. Rathima bũrũri witũ ũikaragie na ũmenyagĩrĩre ũyũ tũgwetagĩrĩra atĩ ithe witũ wa matu-inĩ tũkũgĩa na thayũ na tũkaũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Mwathani nĩndagũthaitha nĩ ũndũ wa ngoro iria cinamĩte iria ithe witũ wa matu-inĩ igũtungataga Jehova Ngai ciũmĩrĩrie o acio mumĩranĩte ngoro nao Mwathani momĩrĩrie Mwathani magweterere nĩgetha magocithie rĩtwa rĩaku. Wega waku Ngai witũ ũngĩtũigana rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio ĩtiganĩria moko-inĩ maku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru nĩndakũhoya Mwathi mwega. Amen. Amen, amen, amen. Thengiũ mũno mũhunjia nĩ twacokia ngatho Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Ũgĩtinde thayũ ndikahe mũthikĩrĩria ũngĩenda kũgeithia. Nĩguo. No nĩ ndĩramenya hena mũthikĩrĩria ũngĩenda mahoya. Nĩguo. No twende ũkĩmũhe namba nĩgetha ona ihinda kana mwahota kwaranĩria nake mũhoe hamwe ũmũmĩrĩrie mwarĩrie ciugo cia kũmwĩkĩra hinya. Na nĩtũĩ Ngai nĩagũtũrathima. Amen. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngũkwenda kũhe namba nĩ 011 26 29 28 ndokĩre o rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa we ũngĩenda tũhoe na nĩngũkena nĩ tondũ wa arĩa twanahoya nao na mageterera na makona o ũguo kiugo gĩatwĩra tondũ gũkena nĩ arĩa metagĩrĩra kinya na makamenya wega atĩ Jehova nĩ aigua. Nĩ 011 26 29 28 mũthikĩrĩria wakwa ndakũgeithia na makĩria akristiano akwa arĩa tũtungataga nao thĩinĩ ndungatagĩra gũkũ mwenda andũ o ũndũ ũmwe na ndungata ya Ngai ĩrĩa tũtungataga nayo Charles Deacon na Bishop wakwa Charles Maina o ũndũ ũmwe na Reverend Paul. Ngai arathima wega wake Ngai ũromũigana o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yakwa mũrĩ na arata akwa Ngai aromũrathima nĩguo wega wake ũrĩa twĩkĩte Ngai arogote. Amen, amen, amen. Asante sana. Ona Ngai akũrathime na akũhe mũthenya mwega. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩa rũcinĩ rwega gĩa gũkĩhinga ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ kũrĩa rĩu arĩithi na acera itigarĩte ndagĩka 18. Na thĩinĩ wa ndagĩka ici itigarĩte rĩ ndũkĩamũkĩre ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcibi wa Gathambi na mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bidan na mũndũ ũgwĩtwo Monica wa Sandres na Gaceri wa Almagogo na Gĩtaũ wa Tarbo othe magĩithĩke. Mũndũ gwĩtwo Njathi kuma kũrĩa mwena wa Rubis ya Flyover, mũndũ gwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũi mwena wa Magũrũ. Salimika sana hewani. Thank you so much nĩ tondũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Namba citũ cia thimũ tũgagĩkũririkania nĩ 0722 tũkwamũkĩra thimũ 2 mbere ya tũthomete kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara agĩtũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ na tũgagĩkũhe namba ĩyo ĩngĩ itũ ya 07 35 yes 98989. Na to ũguo tu nĩ tũgũkorwo tũgĩtarwo nĩ Wanjirũ gĩcunjĩ-inĩ kĩa wendo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ Wendo Wednesday. Mũthĩ ndirĩ na ũhoro wa wendo ũmũthĩ rĩ. Kĩũria gĩkũrĩtie atĩrĩrĩ na gĩkĩ gĩkũrĩtio nĩ mũhĩrĩga wa Sara thĩinĩ wa relationship njerũ
Mundu abati kuoya ihinda rigana atĩa nĩgetha etie mbia? Tara iritu arĩa maratũthikĩria Wanjũrũ marenda gũkuona mĩciĩ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ingĩtara ũhoro wĩgiĩ mbeca tondũ niĩ ndirĩ ndetia mũndũ mbia. Aija. I don't. Nĩtwahanana. Niĩ ndirĩ ndetia mũndũ mbeca. Ndirĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũhota gwĩtia andũ mbia. Twahanana. Ka mũndũ mbeca. Koguo kiu no nĩmwo nĩ gũcokia. Ehe. Kĩu no kĩneme. Ndĩ mwandĩki wa mabuku. Na ndĩ mwandĩki wa mabuku, ndĩ mũthomi wa mabuku. Nĩngia matara no rĩu mekũnduĩra cira, manduĩre ciana maraka na marakara. Ona nĩ ndikĩũĩ mũtarani witũ nga ndoĩ. Tũkũria nyokabi akinya. Tũkũria nyokabi. Nĩ agũgĩtwĩra hau kana atĩa? Nĩtũkũnyitanĩra na Afande John Mũciĩ wa Tũginotana. Na rwĩmbo rwega rwa Katoreki. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga hĩndĩ ciothe twamũtegera na wendo. Ndereruka twamutegagira na wendo hindi ciothe nĩ rĩtuĩkaga agwĩka atĩa?
bro akwamukira akwamukira bro rwake ni mundu gwitwo Murimu Jago ni muno makiria nyageithike muno rucini murato cio witu gwitwo Mwarimu Jagon ndagika nĩ nini mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩnengereria mũndũ gwĩtwo Nyokabi Mwaro mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ wega tũngĩkĩhinga tabarĩra itũ na gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ erĩ atatũ na makĩria ndũgakĩriganĩrwo nĩ tũkorwo tũgĩthoma thimo 14 mũhari wa mbere. Good morning. Hello. Jambo. Kwega rũcinĩ Jambo Kenya. Eto wa mona Siro. Kwega mũno wa mona. Wakarwo nĩ akũgeithirie twana Ngai kũrĩa Kagio nĩ akũgeithirie. Nĩ mũthenya wa ira. Nĩ ira. Akarua twana tara mũrengeti we na twahiro mũrengeti mũndũ wake. Jara hore pato ni mũrigo kang'ara baiko njogu na mũndũ gwĩtwo Mwarimu Isamoya korwo Hilton Kifke Bururi. Na mageithia othe na Mwarimu akorwo gũkũ ministry akorwo gũkũ mwana wa Kĩbĩrĩgwi Debas. Wamona. Asante wamona. Hello, good morning. Tukageithĩka rũcinĩ. Rogeto Paulo kugera mwana kama gikihoini gatuno. Wege muno Paulo. Ile tatu masidi modanya modanya bege na munisi watu ina litoki wa fande na ipa ya kwa kore risagi. Amata mwake wetu jeze bizinta keiro. Watoto jira wako kuna masidi modanya mwega. Ona endo gitide thayo reke twamukire ngemwe. Hello, good morning. Yakuiga kirege kamurata Rushu Ether Network. Ona we Rushu ndugiethe network. Asante sana mudo gwitwo Mzee Karaoke kuma kore Kariobangi North kuma kore Karatina University tukerwo Baraka Tele. Hello, good morning. Good morning. Kwega rucini. Mulega cirono wa Karura. Turiaga twagerete bio. Itagwo Njuguna Mukundi wa Mundoro. Njuguna geithiria citagithina na Paulo Ngugi na andu agwitu Mundoro othe mageithiki na Karampton. Asante na Karampton. Pastor Katifa ni atugeithia ngari ya KCH 205A na Jill Sacco itwarithio ni ndereba thagia wa Kienjoya iko Inoro. MC Chapo akagumo Kirinyaga ni atugeithia tugakirwo Hawaii ni mwatha Bob wa Makomboki ona Steve Gabo wa Kirengero wa Subukia Gaini ari turathimaga asante sana mundu gwitwo Njoroge Trocadero na Tito wa Shai wa Marigiti ona members a St Luke Karajia ni magitugeithia hamwe na KK wa Mathakwa. Tumesalimika. Ni mara hukite nginya nehema ya wanaishi kuria Joro na wa muthoni wa Ujire ni akugeithia ikura rio rikigera hau dakaga kauji. Thank you. Tumesalimika sana. Na Mungu azidi kuwabariki ndodo wa gwikara mitambo-ini. Ni uhoro mwega ucio. Na riu tugikira muthikiriria witu ni kuhinga turahinga tabarira ari. Atukorwo tuhititie kweri. Tigihitia ona ni uru tugikara makiria ma mathaa macio. Twarikia mathaa maitu. Nyox na yeye. Oerere. Chukulie hapo pengine. Ni no tutikia gite ndagika imwe muthikiriria ya gugithoma kiugo kuma thimo 14 Proverbs. Muhari wa mbere ari horo wegie mutumia o wothe mugi ni gwaka akaga nyumba yake ende uria mukegu ni gutharia amitharagia na moko make we mwene. Atotuna daika ta ithatu ri tokiuria Nyoka fikiria kiria ukugete ni ukumuria kira ndirogo Nyoka fi twagithete okunya ndanyigeithika muno. Good morning. Good morning. He muthikiria ukurite atiriri thiini wa new relationship uma muiritu fati gwe ihinda rigana ati witie bia nyamu no ndubataraga gwitia muiritu uyu windetagia. Wow. You work for your money. You work for your money. Yes. Ukira tha ikumi ukigira mitambo ingi nigetha ukamugeji ukona angikonda gwiciria ri you don't ask for money, you look petty. Yes, you look very cheap. No agaru hara turi ithwe turarira muthikiriria wa Njiro ukore njira no onekaga wi mundu utaremenya uteguto ni tariri ni togukite wira ukire wendo-ini kana wira etha ciaku nigetha onake akaiguaga ai uyu ingiaga kuromboia ndimuroreri ni eguthio na ni ekwibanga no ino ya gutura nikio gituma iritu mature mahuthiragwo na magiirwo kiene nitumie pesa ya gas
ya gas gani ya baba fare ya kwenda wapi Kwaja kaundo kauga ya fare atatuma fare na kio nu urithie moko ina no nginya uri kigerwo ngero ni tondu no nginya uri kiriha fare no airetu aria meyuiri you know ladies who know themselves uri gikira ngari anyo kafi maguta uri hota uri ngeigwe kuri awani tutiuma njire yo baby no ugarire relationship rere cia girlfriend na boyfriend no guote rwariri gukina na ile tumena ngari shwali yanyo kafi ucio ngimwikirira ki Yoko okira kinini nyuaga ki mundu mwega ri nona mundu wina mwega ukwendete ndabataraga gwitia ona ngimwikirira rito imwe tu ndabataraga gwitia njiro tutigithire ndainuka ati ndainuka na mundu akanjikirira rita andu wakarura rita asa ati wendo ni ugugitwara ngari rite mwe githie ku Tio ekira we bau wajiru. Kwa gwikandirira tha ici. Kwa betie wega wathukia. Nora muthikiriria mwende good morning ni wara huka thayo nie na nie ni ndoka nigetha tukorwo tugitwarana mwihoko wakwa ni ati ni urairie thayo ndagika inge inya nigetha tukorwo tukiingira ithaine ria kuhagaria nie na nie ndarora haha ni wega twambe turanie kwanyu guikaire atia moraire atia na tucoke twirane ni wega tungituika ati ni tukurathira muthenya wa umuthi nigetha ukorwo wi muthenya mwega good morning. Oyo ni muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga wenga wiki nekio ndauneana moko-ini maku Ngai ori witano imagara ihoya undathimire ndarathira muthenya uyu njuge ni mũrathime mĩhang'o yakwa yothe Yumagara na gishoka Nidemora Daveri vya mothenyoyo Oigane mora vime Diwetekera kweroga Na ciugo cia kanua gakwa Tondorore mbenderore Hinya wa muoyo na giku Werathira maundu mega Jugende mora vime Yumagara na gishoka Jugende mora vime Daravira mothenyoyo Jugende mora vime Mihang'o yakwa yothe No irigacira Yumagara na gishoka Jugende mora vime Daveri vya mothenyoyo Oigane mora vime Makinyama magoro makwa odongorie kuria kuri irathimo ciakwa na momeciria makwa vava omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa ndidende mũrathime ndarathire mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra Yumagara na gishoka Nidemora vime Daveri vya mothenyoyo Oigane mora vime Deravira iravimo Deravira gekeno Ona ria ndicemania nao Nĩ andũ arĩa ngoro njega Ndokareke njemania baba Na andũ arĩa kĩũnũhu Matigathokerie mũthenya Reka ndidande mũrathime
Etagwo Njuguna Gĩceha official agĩtũhingũrĩra tabarĩra ya kũhagaria mũthenya wa tarĩki 22 nĩ mweri wa 10 mwaka wa 2025. Good morning arĩ rũcinĩ thinacara rĩu nĩguo tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina nĩgetha tũcoke tũke twambĩrĩrie kũhagaria kwĩ hamwe. Arahũka oya kĩondo na banga umagara tũkamathe. Inoro Oroshine. Ninajua kuna machifu wengine Roshine rwega ni ndakunyita ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Right, turambĩrĩria na mĩario ĩyo ya gavana wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga ũrĩa wĩkorete hatĩka-inĩ nene na haceke kumana na mĩario yake ya kuonekana ta arakenera gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Atongoria hamwe na mũingĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ meyumĩrĩtie makĩeherania na mĩario ya Kahiga makiuga nĩ yake kĩũmbe na ndĩratwarana na wendi wao, magĩtongorio nĩ seneta wa kũu mwena wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga marenda gavana Kahiga akorwo akĩyumĩria na kũhoya ũrekeri kũrĩ Kenya hamwe na famĩlĩ ya mũtigairĩ Odinga, na ningĩ augũkwo mĩario makiuga nĩ ya gĩconoko. Angĩ arĩa makomithĩtie mĩario ya gavana Kahiga nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mũkũrũ-inĩ Kabando wa Kabando, akiuga mĩario ya gavana Kahiga nĩ ya kwaga kĩharĩro na ningĩ nĩ ya gĩconoko kĩnene ĩkiuma kũrĩ mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. Angĩ nĩ hamwe na seneta wa kũrĩa mwena wa Nandi Samson Cherargei ũrĩa wandĩkĩte ndũmĩrĩri kũrĩa nenda-inĩ mũtambo-inĩ wa X akiuga nĩ kĩeha kuona gavana Kahiga ũrĩa woire mathaga ma wathani kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana Wahome wa Gakuru agĩkenera gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ Raila Odinga. Ona kanjũ ya magavana ĩrĩa gavana Kahiga akoragwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Ahmed Abdullahi magĩeherania na mĩario ya Kahiga. Kĩama kĩa UDA na kĩo kũhetũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ na ũrĩa nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Embu Cecily Mbarire, ona kĩo ndũmĩrĩri-inĩ gĩkiuga mĩario ya gavana Kahiga ya kuonekana ta arakenera gĩkuũ kĩa Odinga nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene. Gavana Mbarire aigĩte mĩario ĩno ĩrokorwo hĩndĩ ĩno bũrũri ũrathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa Odinga ũrĩa wahurũkĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, na koiga mĩario yake yahota gũkorwo ĩkĩonania ta ĩracogera ũthũ gatagatĩ ka mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ na ndũrĩrĩ ingĩ cia bũrũri. Onakĩo kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM hamwe na atongoria ngathĩ nyingĩ no mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri ciao makĩmenereria mĩario ya gavana Kahiga, na rĩu tũmenyithio horo makĩria
oria muingi wa kuria rware oroiga ni Theuri wa Mbogo. Marego macokia drawing ki tondu mibangure yarakiri hogire ndogora ari agutuikia ngai nake no yakiriaga ngima kwa mundu na niakomaga kayore ile tibio cio ajira yake ona gete kuria rugongo ni kugeire na andu marakorogana muno ni akubatara baba akimwe nigetha ngati aruge tunaikiruga tukara tureke tukara macho tuomerie ro yagathie tuthiete oguo rore tigaikare tandu makwirigwo kanada nio miario iria gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aradirie Muthwaira mwena wa Kieni igongoni-ini ria mathiko akioneka gukenerera kuhuruka kwa mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Kahiga akionekana kuga gikuo kia Raila Odinga ni kirathimo kuona President William Ruto thutha